Theophilas TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.
Ngai nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ, nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa magegania maku, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ watũhe ihinda rĩngĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria irĩ muoyo, tukiuga gũthera nĩ wega tũrũmeka rĩrĩ. Igũrũ matu-inĩ nĩ rwĩmbo rũu rũrainwo ũkĩragwo gũthera nĩwe Mwathani. Na ithuĩ gũkũ thĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa Theophilus Television, nĩwe tũrambararia mũno, Ngai nĩwe tũratũgĩria mũno, Ngai nĩwe tũranenehia mũno, nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nowe wagĩrĩire kũgocwo. Tũcokie ngatho nĩ gũtwaraũra kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thengio nĩ gũtũhũndũrĩra mĩhũmũ ya muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We nĩwe wanyitĩrĩra muoyo thĩinĩ witũ na watwaraũra hena gĩtũmi. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twagũthathaia mũno na nĩ twagũtũgĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩrĩa ngũthoma kiugo gĩaku, ngaigua ũtugi na tha ciaku mũtũũra muoyo, ũrogocwo nĩ tondũ wĩ hinya, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Githĩ ti ndungata yaku yakinyire handũ ikiuga wĩ Ngai kĩriga, ikiuga ndĩngĩhota gũtarĩria mũigana kana mĩtuganĩre yaku kana mĩtugo yaku, nĩ tondũ yothe nĩ kĩriga. Na nĩkĩo naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio no ya Theophilus Television ndakũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakwambararia mũno, ndagũthathaia mũno, ngĩgwĩtaga Ngai kĩriga. Igũrũ na thĩ nĩ ciaku mũtũũra muoyo. We ũgakũnja thĩ ĩiganĩre guoko-inĩ gwaku. Wĩ Ngai kĩriga. Nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Githĩ tiwe wombire thĩ ĩno, githĩ tiwe wombire igũrũ, na githĩ towe wombire kũrĩa andũ arĩa aganu magacinĩrwo gwa Saitani. Rĩrĩa ndagwĩciria ũguo ngagwĩtigĩra, ũrogocwo mũtũũra muoyo, na nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndahoya thakame theru ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaragia gũtheria na kũriũkia. Thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũcio ũikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe, ĩtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtũthambie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaneana ngoro yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya kũrekerwo na gũtherio na thakame yaku Jesũ Kristo. Ndĩmwĩhia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesũ Kristo na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndawera meciria makwa, we ũnyitaga meciria ma mũndũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ndũkareke moime nja ya ũhoro waku, no ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ndakũnengera ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndakũgoca mũno, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe Ngai mũtũũra muoyo. Rutũrũra kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa gĩtagĩrĩire wĩkĩre kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno ngĩkũgoca na ngĩgũtũgĩria na ngĩkwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Amũkĩra ũgoci na amũkĩra gĩtĩo, ciothe nĩ ciaku Ngai mwene hinya wothe. Studio no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndamĩtherithia na ndamĩamũra. Ndamũra handũ haha mũtũũra muoyo kĩroko kĩa ũmũthĩ, ngĩhamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũthamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndatherithia gwata macini ciothe iria ci thĩinĩ wa studio no, na mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa studio no nĩ ndamũtherithia na thakame ya Jesũ Kristo. Na ndarika uwepo wa Roho Mũtheru ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndarika uwepo wa Ũtatũ Mũtheru ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũharũrũka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra kwaria rĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kuuga rĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoera rwĩmbo rũrĩa ruothe rũkũinwo Ngai, ndaregana na rwĩmbo rwa o mũndũ na meciria ma o mũndũ, nĩgetha ũharũrũkie rwĩmbo rũrĩa rũrĩ rwaku Ngai.
ndahoera kiugo giothe gikwaria rucini rwa umuthi ndaregana na kiugo kia umundu mutura muoyo nigetha uharurukie kiria kiri giaku ndaguthathaia muno na ndakugoca ni tondu wi Ngai we umagiriria ngoro cia andu aku riria moritwo ni hinya mutura muoyo itikira kuharuruka umiririe ngoro citu no ciikire hinya we uririkanaga tondu gutiri utungata mundu anatungata ugatuika wa kuriganira maitho-ini maku no kiugo nikinjiraga ni ukariganira thiini wa Ezekiel 18 ati riria mundu muthingu angigaruruka eke maundu ma waganu ati gutiri giko na kimwe giake gia ciiko iria nika cia uthingu riria rari muthingu igatuika cia kuririkanwo no kiugo nikiranjira mundu mwaganu riria agaruruka neke maundu ma uthingu ni agatura muoyo undu ucio utungata wothe githĩ ti kiugo giaku kiroiga thiini wa Agalatia ati mundu ndakae kuheneka ati we ndunyururagio Ngai amu mundu akagetha kiria na handa nakio utungata wothe tutungataga no wage kuonekana na meciria ma umundu no wage kuonekana na maitho ma umundu no ukorwo uri maitho-ini maku Ngai no ukorwo mutura muoyo wi guoko-ini gwaku mutura muoyo ona wi meciria-ini maku ni undu ucio ndambararia utungata wothe twona tungata mutura muoyo ugigukenia wi giti-ini kia uthamaki ni tondu wa undu ucio rogocio na wambarario ni tondu wa utugi waku na wakenio ni utungata ucio ndukae kuriganirwo ni ngoro citu uciikire hinya no cihe thayu ni tondu wa utugi waku Ngai wi Ngai mwihokeku na wi Ngai mutheru ni ndakugoca na ni ndagutugiria ndaneana uyu unjiroreire rucini rwa umuthi ugarikie kwarahura mutura muoyo ndahoera ngoro yake na meciria make ndetiria ngoro yake thayu na gikeno ni tondu wa wihokeku waku aria arwaru ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi aria matari na hinya Ngai mutura muoyo ndameteria hinya aria matari na gia kuria Ngai tondu kiugo nikirandirikania wi muthondeki wa njira Ngai itikira kumaririkana mahe gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba aria matarihite nyumba mutura muoyo githĩ ndũroiga thiini wa mathayo ati tuhoe na nitukuheo undu ucio mutura muoyo rucini rwa umuthi thaithanira ngoro ciao nigetha umarihire nyumba ciao iria maikaraga ni tondu wa hinya waku ni ndakugoca muno na ndagutugiria rucini ruu ni ndaneana ngoro ciothe mutura muoyo iria ciothe cina mathire matiganite itikira kumaririkana mutura muoyo githĩ tu ũroiga ni ũgũtũrathima ũrekereirie kĩrathimo thiini wa Maraki ati ona tukiage handu kĩngĩiganĩra ni ũndũ ũcio harũrũka rucini rwa umuthi ndukareke andu aku makorwo makiohwo muthio kana makiohwo ni bondages cia thina ni tondu wa wihokeku waku we mutuagi wa menyororo tuaga menyororo ino we muharagania wa mibango miuru miharagania ni tondu wa hinya waku na ithenya-ini uhe andu aku thayu no mohore kioho-ini kia mathiri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya utugi waku kuri Akenya aria mari bururi-ini wa Kenya ona ndahoya utugi waku na tha ciaku kuri Akenya aria mari mabũrũri-inĩ matiganĩte na rucini rwa umuthi ndahoya o gwitikirika gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mutura muoyo ndahoya igongona rĩrĩ githĩ tu ũroiga ati magongona manyu ni tondu wa mawaganu manyu ndukametikira mawaganu maitu ndukametikira ati ithenya-ini ni kurega ukamarega ucoke utuhure na tatha maitho ni tondu wa mawaganu maitu tuiguire tha Kristo wa Ngai no turirikane ndahoera igongona rĩrĩ korwo na mutarariko uria mwega ndahoya gwitikirika gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndahoya gwitikirika ona kuri muthikiriria ndahoya gwitikirika ona munjindoreri mutura muoyo ndahoya gwitikirika bũrũri-inĩ wa Kenya ndahoya gwitikirika mabũrũri-inĩ maria matiganĩte kuria guothe Akenya mari na kuria guothe Theophilus Television iraiguĩka ni ndagutia ni tondu wa utugi waku ni ndahoya gwitikirika ni riera rĩrĩ ni tondu kiugo ni kirandirikania we mũrũ wa Ngai wikaire guoko-ini kuoria kwa Ngai mwene hinya wothe ni wetikirikire ni ruhuho makumbĩrĩria marahũkire ni wetikirikire ni mutura muoyo ona ni rucini rwa umuthi ndariria riera rĩrĩ ndahoya gwitikirika kuri riera rĩrĩ githĩ tu ũraiga thiini wa kiugo giaku
ukiaria na kiugo giaku kiuga ati nayo naryo iguru ni guthikiriria rigathikiriria maundu na magongona mothe maria marutagwo guku thi ati naryo iguru ni gwatha rigatha thi ni tondu wa mundu ucio muthingu nayo thi ni gwathwo igathwo yethe mundu ucio muthingu nigethe muharurukirie kirathimo no kaiga mundu ucio muthingu ati ni agakorwo na gwitikirika migunda-ini mahiu-ini make undu wothe akawika ni agetikirika ni tondu ni iguru rigakorwo ricokeirie thi uhoro nayo thi icokerie mbura na icokerie migunda nayo thi ithi yathwo nigetha thi yethe mundu ucio muthingu nigetha aitikirike migunda-ini na mahiu-ini nikio ndahoya gwitikirika rucini rwa umuthi ni ndacokia ngatho ni maundu mothe wi Ngai mutheru na wi Ngai mutugi wi ororaga ngoro na thiini na meciria urogocwo na wambarario to meciria maria mundu eciragia mundu timo Ngai wiciragia mundu matua maria mundu atuagira mundu timo Ngai utuagira mundu waku ni ndakunenehia muno na ni ndakugoca muno ni ndagutugiria muno thamaka rucini rwa umuthi na waririe ngoro citu na meciria maitu ni tondu wa utugi waku ndakwihokera maundu mothe kiroko giki ni tondu wa wihokeku waku ithenya-ini ni ndahoya o ugi na ogurio ni tondu wa utungata wa rucini rwa umuthi ndaguthaitha ukunike na uhithe muoyo wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo na ndahoya ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru gwata utungata uria wikirite thiini wakwa ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ni ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi mwihokeku ndahoya uhe tondu niwe uheanaga giti-ini gia uthamaki githe tiguo Jesu Kristo arerire muthamaki ati riria amuroririe uguo akimwira ena wathani wa kumwira arekererio na arekererio riria erekagira guthi gukorwo akiambo mutharaba iguru muthamaki ucio ni amwirire ko to ndi na hinya wa kuga urekererio na urekererio no Jesu wihuritwo ni ugi no gurio kimucokerio kimwira ati ndungiri no thamaki ucio muthamaki uyu tigo hereirwo giti-ini kia uthamaki undu ucio nani ni ndathengerera giti-ini gia uthamaki ngihoya o ugi no gurio ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku ni ndakunenehia muno na ni ndakwambararia ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku ndahoera internet rucini rwa umuthi ndaregana na failure yothe ngirekererio ni shaitani mathugundo mothe ma shaitani ndeganite namo mibango yothe ya shaitani ndeganite nayo ngimiharagania ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo na ngimiruma na kumioha ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo ndatherithia macini ici thia thakame ya Jesu Kristo ngiregana na disconnection o yothe ingithagathagwo ni shaitani ndahoya ona gwitikirika hari macini ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku Ngai ni ndakugoca muno na ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa mawiko maku ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario na ritwa riaku ritugirio wi Ngai mutheru na wi Ngai mutugi wi Ngai munene na wi Ngai mwihokeku ni ndakwinyihiria muno na ni ndaguthathaia na ni ndagutugiria na ni thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya rucini rwa umuthi njitikitie ni waigua na ni ureka maundu manene na tukoiga amen and amen and amen.
Jesu andeithie nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawagano nĩ ũngĩrĩ gũtũraga nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ
Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithuĩ tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithuĩ tutikuinamĩrĩra uthamaki wa nduma, na inyuĩ mutikuhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mungai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Amen. Tunaposimama kwa miguu yetu tukimwambia kwamba tumekubali, tumura kanua gaku mwire njigwirira tha kwaya gukorwo nĩ ithuĩ na nĩ ithuĩ Ngai ona ũtungata ũrĩa tũkoretwo tũgĩtungata nĩ wa kwĩonania ti wa Ngai. Mwire ndĩ haha ũndekere theria tu, nĩ ithuĩ twarĩrio tũtikoretwo tũgĩtungata ũrĩa Ngai arenda tũtungatĩre andũ othe. Ngai arotũteithia atũtherie, tumũra kanua gaku wĩre Ngai ndirikana rĩngĩ ngoro citũ nĩ ithuĩ twarĩria cihũrĩte mĩthithũ mĩũru na tiguo Ngai arenda. Njigwĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, njigwĩrĩra tha kĩgongona kĩa ma, njigwĩrĩra tha. Ndahoya tha ciaku no tugi waku, njigwĩrĩra tha Ngai, njigwĩrĩra tha Ngai. Nione huruma, nĩ niĩ warĩria kiugo kĩu ndakĩoya personally kĩrĩ gĩakwa. Ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya tha ciaku, koguo nĩ kĩrĩa kĩrĩ mũthithũ-inĩ wakwa kĩanagĩria ũke wĩke ũrĩa wanenda gwĩka thĩinĩ wakwa. Ngai witũ, kĩgongona kĩa ma, mũthamaki ũrĩ tha, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Nĩ niĩ Rachel wa Ngarĩ ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ndikoretwo ngĩtungata ũrĩa ũrenda ndungate. Ndungataga nĩgetha nyonanio na ang'ania, kana nĩ ang'ania manyone, kana nĩ tondũ nĩgetha andũ manyone. Njigwĩra tha ngoro yakwa
ikoretwo ina muthithu utari mwega. Njiguira tha Ngai. Theria tu, nyamura tu, ndirikana tu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tonya thĩinĩ wakwa, wĩhĩrie mũthithu ũrĩa mũũru wothe. Nĩ ndakũnengera ngoro, mĩtherie rĩngĩ. Ndakũhe ngoro yakwa, mĩtherie rĩngĩ. Mũthithu ũrĩa ũrĩho nĩ ũũĩ, weherie. Ndeneana na kũrĩ we tu, ũthererie ngoro, nĩgetha ũgĩe na gĩtũũro na gĩikaro thĩinĩ waku. Nĩ ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩtherie. Mĩtherie tu tondũ nĩ niĩ warĩria. Ngoro yakwa ĩna mũthithu ũtarĩ mwega, ndĩna maũndũ matarĩ mega. Nĩ niĩ warĩria kĩgongona kĩa ma. Theria tu, theria tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Ndĩrirĩirie wĩikare ngoro-inĩ yakwa, no ndũngĩikara na ndũngĩgĩa na gĩikaro. Ndĩna mũthithu ũrĩa mũũru, ngĩaragia maũndũ moru, ngĩciragia meciria moru. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgĩikaga maũndũ moru. Theria tu, theria tu. Ngwenda ndũgũ itũ nawe ĩmate, ngwenda ndũgũ itũ nawe ĩrũme, ngwenda ndũgũ itũ nawe ĩkinyanĩre. Atĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩandora nĩ tondũ wa mũthithu mwega. Ngũgucĩrĩrie na ciĩko ciakwa, ngũgucĩrĩrie na mĩarĩrie yakwa. Ngai njiguĩra tha. Koguo wagĩte gũka thĩinĩ wakwa nĩ ũrĩa ndariĩ na kwaga ngwatanĩro njega nawe. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ wanjarĩria. Matũ makwa nĩ maigua uge waku na mararakwo nĩ ũhoro waku. Matũ makwa nĩ mawĩiguĩra, mathaa maitho makwa nĩ mathoma uge waku. Ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩrĩra, na niĩ ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ngĩthaithana nĩ tondũ wa ngwatanĩro itũ nawe. Ngĩgũthaitha tu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa ngwatanĩro itũ nawe. Tonya thĩinĩ wakwa, cimbũria kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Eheria mũthithu mwaganu, eheria ngwatanĩro ya ũhinga, eheria ngwatanĩro ya maheni. Ngwenda tu ndĩ gũkũ thĩ, andũ menda kuona Jesũ mamuone thĩinĩ wakwa, no ndũngĩonekana thĩinĩ wakwa kwĩna mũthithu mũũru. Ndakũhe ngoro, ndakũhe meciria, ndakũhe muoyo wakwa, ndakũhe mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha ũthondeke, nĩgetha ũtherie. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tonya thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma. Atĩ ũbatiĩ kũgucĩrĩrio nĩ ciĩko ciakwa, maumĩrĩra mohonokio wakwa, maumĩrĩra mothingu wakwa, monwo nĩ kĩrĩndĩ na maitho mao. Ndagũthaitha njiguĩra tha, ndiroĩ no nĩ ndamenya. Ndagũthaitha njiguĩra tha, njiguĩra tha tu. Kĩrĩa kĩgirĩtie wonekane thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa thĩ ĩno, gĩthengie. Tonya thĩinĩ wakwa, I've surrendered everything unto you. Tonya thĩinĩ wakwa Ngai, ndĩrabatara tu spiritual rebirth thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩngwenda gũgũtungatĩra, nĩngwenda wonekane, ngwenda moimĩrĩra mothingu ũrĩa njaragia wonekane gũkũ thĩ. Ndagũthaitha tonya thĩinĩ wakwa, ndagũthaitha tonya thĩinĩ wakwa, ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, tonya thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, tonya thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ harabatarania ngwatanĩro nũmu na Roho Mũtheru. Tonya thĩinĩ wakwa,
nĩ ndeneana na kũrĩ we, nĩ ndehotha na kũrĩ we, kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa gĩtagĩrĩire kĩeherie, ũtungata wa kwĩonania weherie, ũtungata wa mwĩtĩo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa weherie, ũtungata wa wĩiru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa weherie. Ngwenda gũgũtungatĩra na ma na ũthingu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai we, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno Ngai. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, na ndakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũtĩĩa na ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ĩno ngoro, ĩno ngoro, nindakũnengere ngoro, ĩno ngoro, ĩno ngoro, nindakũnengere ngoro, ĩno ngoro, ĩno ngoro, nindakũnengere ngoro. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, ndĩroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, ndĩroiga wĩ mũtheru, nĩguo Ngai, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, mwĩre nĩ mũthingu, wĩ mũthingu, wĩ mũthingu, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũthingu, mwĩre rĩngĩ nĩ mũthingu, wĩ mũthingu, wĩ mũthingu, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũthingu, ndĩroiga wĩ mũthingu, wĩ mũthingu, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũthingu.
Ngai nĩ mũnene, mũnene, wĩ mũnene, we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ, wĩ mũnene, ndĩroiga wĩ mũnene, wĩ mũnene, we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ, wĩ mũnene, ndĩroiga wĩ mũnene, wĩ mũnene, we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ, wĩ mũnene, mũtugi wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ, wĩ mũtugi, aiaia wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, we ũtemaga njĩra iũrũrũka-inĩ, wĩ mũtugi. Wow. Nĩtwacokia ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩtwakwambararia mũno, twagũthathaia mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Orogo ũcio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria, twakwambararia nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria. Wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtũũgĩrio mũno. Wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩtarĩria, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria, na wĩ makĩria ma ũrĩa tũngiuga. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, na nĩkĩo ũroiga ũkĩambararĩtie gũkĩra rĩĩtwa rĩaku. Kiugo gĩaku nĩ gĩcenjagia, na nĩkĩo wandĩkire uge ũyũ kũhetũkĩra anabii, ũkĩaria kanua-inĩ kao, na ũhoro ũcio maandĩko moiga wawĩkĩrire ngoro-inĩ ya mũmĩandĩki. Ũrogocwo, wawandĩkire nĩgetha tũũthome mũthenya ta wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũigue. Tũtingĩhenania na tũtikahenania, matũ maitũ nĩ maigua, maitho maitũ nĩ ithuĩ twethomera irĩkanĩro iria ciothe mũndũ enacio, na tweiguĩra uge waku kũrĩ mũthenya barigici. Maandĩko manjĩraga Isiraeli matũũrire matukũ maingĩ matarĩ mathoma uge waku, na mũthenya ũmwe makĩorota gĩkũnjo kĩarĩ kĩgongona-inĩ. Wĩtuĩka gĩkonja kĩu kĩa Musa gĩkĩguũrio nĩgetha kũrorwo nĩkĩĩ kĩrĩ thĩinĩ. Gũtĩĩa uge waku amu kiugo gĩaku kĩnyitaga mũndũ karaũ gĩkamũhihinya, kĩarĩkie gũthomwo tu agwĩciria kambagia kũrĩra. Kiugo gĩaku kĩharagĩria mũmaraya barabara, akaũra nguo cia ũmaraya tondũ nĩ aigua kiugo gĩaku. Nĩ mwaki gĩatonya matũ-inĩ kĩmũrarako, gĩathomwo na maitho kĩtũmaga maitho magaita maithori marĩ ruo, gĩatonya kanua-inĩ gĩkagĩa cama mũno makĩria gũkĩra ũkĩ. Ndambararia uge waku, uge ũcio wathomeirwo Isiraeli gĩkũnjo rĩrĩa kĩaguũririo, gĩatũmire marũgame mathaa matatũ matekũnoga makĩigua uge waku,
na gĩkũnjo marĩkie gũthomerwo maandĩko manjĩraga makĩrũgama mathaa matatũ makĩrĩra nĩ ũrĩa maiguire. Ndatĩĩa uge waku, ndatĩĩa uge waku. Twanathoma story books nyingĩ itiganĩte ciandĩkĩtwo nĩ andũ anene na anini, no gũtirĩ kiuge ingĩiganania na waku Ngai. Ndatĩĩa uge waku, ndatĩĩa kiugo gĩaku. Nĩ gĩcenjagia, nĩ kĩgarũraga, no tũmaga tũigue uge waku nĩgetha ũtũhĩgie, nĩgetha ũtũtare, nĩgetha ũtũrute, nĩgetha ũtũkanie, nĩgetha ũtũhũre, nĩgetha ũtũcokie njĩra-inĩ ya muoyo. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩema, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũraga muoyo. Na mbararia uge waku wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ wĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtikauga tũtiguĩte, tondũ nĩ watũgiria. Thengio nĩ gũtũkania, thengio nĩ gũtũrebuke, thengio nĩ gũtũruta, thengio nĩ gũtũmenyithia, thengio nĩ gũtũtara, thengio nĩ gũtũcokia njĩra-inĩ ya muoyo. Ndagũtĩĩa mũno, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nake mwana ũrĩa wendaga na ũrĩa mwendete nĩwe wĩikaraga ũkĩmũhũraga ũgĩmũcokagia njĩra-inĩ ya muoyo. Nĩ twagũthathaiya, twagũthathaiya tu na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Koguo ndwatwĩtire tũikarage itĩ-inĩ, ndwatwĩtire tũcerage nyũmba-inĩ yaku, watwĩtire tũgũtungate, tũrekere. Nĩ ihinda rĩrĩa tũteangĩte, nĩ mathaa marĩa tũteangĩte, gũtarĩ ũtungata ũrarũgama mbere yaku. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Harĩ ũtungata ũrenda, amu ũtungata nĩ wa ũtheru tu. Harĩ ũtungata ũrenda gũtungatwo naguo, tũiguĩre tha. Watwĩra mũtĩ wothe ũtaciaraga, rũhonge ruothe rũtaciaraga nĩ gũtinio rũtinagio, rũgateo na rũgacinwo. Ndũgatũtue tume kanua-inĩ gwaku nĩ kwaga gũciara maciaro ma kĩroho. Ndũgatũtue mũtũra muoyo, ũtũrute meciria-inĩ maku. Ndagũthaitha tu, ndũgatweherie mũbango-inĩ waku kĩgongona kĩama. Ndũgatweherie ibuku-inĩ rĩa muoyo mũthamaki wa thamaki. Ndũgatweherie guoko-inĩ gwaku. Ndũgatũrute rungu rwa mathagu maku. Ndũgatũirigũrĩre, no gũthira tũgũthira. Ndũgatwehererie rũirigo, no gũthira tũgũthira. Ndagũthaitha tu, nĩ ũheanaga kanya kangĩ, nĩ ũheanaga ihinda rĩngĩ. Kĩgongona kĩema, mũthamaki ũrĩ tha, tũririkane tu, tũhe kanya kangĩ, tũhe ihinda rĩngĩ. Hallelujah. Twagũtĩĩa tu, twagũtĩĩa tu. Mũheani wa kanya nowe, mũririkani nowe. Mĩoyo ĩreranĩire na kũu nja, tũbatiĩ gũkorwo tũgũciarĩire maciaro. Thane ciaku Mũrungu, wĩhokeku nĩ waku. Ndagũthaitha tu, tũiguĩre tha. Ndakwĩhoya tu, tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩema, ndahoya tha ciaku, tha ciaku tu, tha ciaku tu. Ndathaitha tha ciaku, ndathaitha tha ciaku, tha ciaku kĩgongona kĩema, tha ciaku gatũrũme karĩ riri, tha ciaku mũthamaki mũtheru. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, nĩ ũthaithĩkaga. Ndagũthaitha tu, nĩ ũthaithĩkaga. Mũthamaki
turavatara tha ciaku, turavatara tha ciaku, turavatara tha ciaku. Haleluya. Twagutia ndakuinamirira tu, ndakuinamirira. Sodom na Gomora magaguciara maciaro. Wamundirie Sodom na Gomora, wetekire kuore mwaki no viriti. Ndaguthaitha ni waganu witũ nĩ mehia maitũ, mũthamaki ũrĩ tha, ndũkae gũtũnina na mwaki, ndũkae gũtũnina na mwaki. Wewe mwaki nĩ acinanaga, nĩ aninanaga. Ndaguthaitha niwe wambirie andũ a Sodom na Gomora, na nowe wamaninire kĩgongona kĩama. Ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaguthaitha, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha kĩgongona kĩama, ndaguthaitha gatũrũme karĩ riri, ndaguthaitha Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndaguthaitha Ngai ũtũũragia muoyo, ndaguthaitha tu Ngai ũraganaga, Ngai ũninanaga na mwaki, Ngai ũninanaga ĩrĩ mũiyũro wa maĩ, Ngai ũninanaga na mĩrimũ. Ndaguthaitha tha ciaku tu, tha ciaku, tha ciaku, tha ciaku, tha ciaku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ikorokia tha ciaku, harũrũkia tha ciaku, harũrũkia tha ciaku. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha, ndaguthaitha, ndũkae gũtũnina, ndũkae gũtũtiganĩria, ndũgatũnine na ng'aragu, ndũgatũnine na maĩ, ndũgatũnine na riũa, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩninana nakĩo. Ndũgatũnine Ngai na ithingithia, ndũkae gũtũnina na mbura. Ndaguthaitha tu tũiguĩra tha, tũiguĩra tha Ngai, tũiguĩra tha mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Tha cia mũrũguo, ndaguthaitha, ndaguthaitha, nĩ ũcenjagia meciria, nĩ ũgarũraga matua maku. Amu rĩrĩa werokeire Nineve, ũkĩanĩrĩra na ũgĩkinyithia ndungata yaku kuo, ũkiuga nĩ ũkũnina Nineve, rĩrĩa maraũkire magĩgũthaitha, nĩ waiguire, nĩ wamaririkanire nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ waninire Nineve nĩ tondũ wa tha ciaku. Na ithuĩ twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩkwĩra nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo tũgatiganĩria wĩra waku. Ndaguthaitha tu, ndũkae gũtũnina, nĩ tondũ wĩ Ngai, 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 nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie Bwana nena
nasi Bwana, na useme nasi, twagutia na nitwakwambararia. Ni watuigwa na ni waturirikana. In 2023 tutina gukenia uria urendaga, koguo uge waku ni waritie na ndungiricuku. Koguo ni mitugo itu iremetwo gukurehe thi nigetha andu makone. No gweterera twetereire physical blessings, yet ni turemetwo kuharurukia itu riria ria harurukaga hindi ya Musa, ria harurukaga hema-ini ya gitungano rikamihumba. Musa riria mwarikanirie nake matuko 40 aharurukirie we ugituika riri, athie kuri andu makuonire physical kwetukira Musa, makimwira ona ndamenyaga ni uratucina tondu ni ahotete ari na thiri ya gugutia gugutungata. Ngoro-ini yake gutiari na muthithu mwaganu, akihota gukuharurukia. Oimira andu kuri andu Israeli makimwira ni uratucina, ndagutia. Koguo tutindaga tukiuga guku ni kwaririo mwario Ngai ni arandathima na ndari andathima. No uria mugu kuharuruka tukuharurukie tondu ngihota gutwarana na ithui, tondu Israeli matiakinyirirwo ni riri, tondu igire ndungitwarana nao, tondu ni andu mitugo mioru na kugaruruka.
riria mundu andu megwitwo Shadrach na Meshach na Abednego maikirio iciwa-ini ria mwaki, muthamaki akiuga mwaki ucio ni wongererwo maita 7 kuri uria wakanaga, tono wamenyerete andu maikagio kuo makahia. Magithi kurutwo mwaki-ini aria mathiaga kumaruta, tondu Shadrach na Meshach ni makugucitie physically wari thiini wao. Ukiharuruka wi mwaki, andu acio wa magucirie wi thiini wa Shadrach, Meshach na Abednego, ukimacina. Ndagutia muno, ni ithui turemetwo kuharurukia itu, tondu ni ui turi andu ei muno, andu etii muno, andu amwitio, andu akugaruruka, andu akwa gutungatira na ngoro imwe, andu matu maitu mendaga kuigua njuko, kanua gaitu kendaga kwaria njuko, meciria maitu twiciragia wagana, waganu turi kindu kimagi, tuigwire tha. Ni uria twana rugama mbere yaku gugutetia ati ni waririe, tondu ni waigire in 2023 on 31st tukiagarara 2023 waugire ni mwaka wa financial growth, ni tondu wikai na ti theru ni uharurukite kuri andu amwe mena wira. Twagutia muno ona kuri ona muritu maria mari kuo thiini wa thi, kuri andu makuonete fedha-ini, dhahabu-ini, ni tondu wikai. Ndagutia na ndakugoca ni tondu wa wihokeku waku, na ni tondu wa tha ciaku, na ni tondu wa unene waku. We wikai no gutura wikai. Warekire Job aririrwo itura rigima ni tondu wa wagiriru ati ari mundu muthingu, ndari no cuke, ni aharuru, ni akugucitio kaharuruka. Ginyo muthi andu magwitaga God of restoration, because you restored everything kia Job kiria giathiite. Tuti twagutia twakwapararia nduturathimanagiria hamwe, ni ndakura no ndungi ndutwaranaga na ithuĩ tũrĩ ithuothe. Uroraga ngoro, ugathuthuria ngoro na meciria, urathimire mundu kuringana uria atari. Tuteithie kuma umuthi tukuhe ũtungata ũrĩa mwega, na tutungate mitugo itu, ngoro citu ikugucie guku thi, koguo ndũrĩrĩ ikuhonoka na ikurwo kuhetukira kuona Ngai thiini witu. Mundu gwitwo Laban maikarania na mundu gwitwo Jacob, amwirire ciugo ici ati ni gukorwo ni nyonete Ngai ni andathimite kuma riria wokire guku, ni nyonete Ngai ari hamwe nawe, tondu ni ahotire gukugucia ukiharuruka mwatwaranaga na Jacob. Undu cio Laban akimenya na mundu uyu si wa kawaida, manake yule ambaye munaenda naye pamoja, mnala pamoja, mwalala naye, mnakuwa naye kila hatua anayoichukua, mundu cio ndakoragwo wa kawaida. Ndagutia muno. Watumire mundu gwitwo Joseph akugucirie thiini wa bururi wothe, Egyptians ginya muthamaki magikura na huyu kijana si wa kawaida, tondu ni akugucirie gikurehe haha. Ginyao makiuga, ginya muthamaki akiuga ni nyonete Joseph kuma uke guku ni uri na Ngai. Tuteithie, tuthiaga na tugacoka gutari andu monaga Ngai witu, tondu turi andu ehinga aria Jesu wonire, Afarisai, Asadukai, andekia marua ukimera hinga ici mundiaga na miromo ngoro cianyu cikuraya kigongona kia matu-ini. Ndaguthaitha tu eherio hinga thiini witu, ahora miri no hinga, ngoro icio hinga, mwiri uyu thondeke ringi, mwiri uyu utura ringi, ngoro icio citura ringi, tugutungate uria arenda, tugie uria arenda, tuthie uria arenda, tuikare uria arenda.
tondu wa tha ciaku, ni tondu wa tha ciaku. Tukiina nyimbo tutinaga tukuinire, kumbe tuinaga nigetha andu mone. Tugiuka kanitha tukaga nigetha atungatiri aitu mamenya ni ithu tukinyiria mbere. Tukihingura mirango twendaga kumenyeka no ithui. Tukihunjia tutihunjagia nigetha tutungatire andu othe uria watwira, no nigetha tuonekane tuigwire tha. Ribaka yande twaguthaitha, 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 twaguthaitha tu tuigwire tha, tuigwire tha. Magongona tukoretwo tukiruta, turutaga nigetha tuonwo, tuigwire tha. Sadaka turutaga, tithe turutaga, tukiriha nyumba yaku, twekaga uguo tukiwa na manunguniko, na nigetha andu mone kigongona kia matu-ini. Gaturume kari riri muthamaki uri tha, Ngai waikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tuigwire tha, turekere tu, tutherie na thakame yaku, tuigwire tha, tuigwire tha, tuigwire tha, tuigwire tha. Tha ciaku tu, tha ciaku tu, tha ciaku tu, aturume kari riri, tha ciaku tu, muthamaki uri tha, tha ciaku tu, kigongona kiama, tha ciaku tu. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha, tha ciaku, tha ciaku, ni tondu wa tha ciaku tuigwire tha, tuigwire tha, tuigwire tha tu, tuigwire tha tu, tuigwire tha tu. Muthamaki mwene hinya wothe, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, tũrabatara tha ciaku nigetha tũgĩtungata, tũgũtungatĩre arĩ we. Wĩ mwega, wĩ mwega. Mercy Lord, mercy Jehovah. Renai Lord, renai Jehovah, renai mighty Lord, renai King of all the glory, renai rebashekara mayande, yentere bashokoro boku yantoromozia. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha, ndaguthaitha, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha. Ribaku yantere mazekara bayandu, ndaguthaitha tu, rinae rimaku yantara mazia, ribaku riantoro momoyande Jehova. Ndaguthaitha ni tondu wa tha ciaku, tha ciaku, ni tondu wiki. Have mercy, have mercy, have mercy on us, have mercy on us. Ribashek, ndaguthaitha, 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 ndaguthaitha. In the mighty name of Jesus. Yes, Jesus, we worship you, we worship you. Hey.
worship you, Lord. Have mercy on us, O Lord. Have your way, Lord. Have your way, Jehovah. Tamalaki mfalme, tamalaki Mungu ishie milele, tamalaki uishie milele, tamalaki uishie milele, tamalaki uishie milele. Tunakuabudu, tunakuabudu tu, tunakuabudu tu. Twagotea, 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 twagotea Ngai. Twagotea, twagotea, twagotea Ngai. Twagotea, twagotea, twagotea Ngai. Twagotea, twagotea, twagotea Ngai. Hallelujah. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, nena nami. Kigongona gĩa ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa Theophilus TV. Kigongona gĩa ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa Theophilus TV. Wow. Hallelujah. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario muno makiria na atũgĩrio nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Ũkĩrĩ mwega harĩa hothe ũranjĩndorera na harĩa hothe ũrĩ. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario muno na atũgĩrio nĩ honokete, na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũrĩithi thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Reverend Rachel Wangari, na makiria maugo nĩ honokete na ngatĩĩa Ngai. Gĩtũcokie ngatho no korwo nĩ ihoya rĩgũthiĩ na mbere nĩrĩo tũgweteire rĩrĩke. Ndakĩra producer wakwa DJ Cafes no twambire tũrirenge na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku, ũtugi waku, wega waku na ũnene waku. Ndahoya nĩ Rachel Wangari gũtherio na thakame yaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na kũiguĩrwo tha nĩwe. Ndirikana ndũĩrĩra na ũhithe. Ndahera mehia nĩ mwaganu ma ndungata cia thuri, ndungata cia atumia, ndungata cia anake na cia airĩtu, na cia twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, na ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndahoya thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩawe matherie na mamũre. Ndamũra studio ĩno na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngahoya ũtugi waku na wega waku thamake. Kiugo gĩaku nĩ gĩthamake nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku.
ndagutia muno ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Thamakira ngoro citu na meciria maitu ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirombarario na ritwa riaku rirotogerio. Ndaguthathaia muno, ndakunenehia muno na ndakwambararia muno ni tondu wi Ngai. No gutura wi Ngai, no tuire uri Ngai. Ni ndaguthathaia, ni ndakunenehia na ni ndakwambararia. Utugini waku, thani ciaku no nenene waku. Turuirire, utuhithe na utwariririe thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Tuge ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo. Thamaki waku ni uke ore wendete we, ni wikagwo guku thi ota uria wikagwo ku iguru. Utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuehere mehia maitu ota uria ithe tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware mageri-ini no gutuonokia uri tuonokagia uru-ini. Ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene, na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Ukiri mwega rucini ruru mothe. Ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ari thaa 2:25 muthenya wa Wednesday. Ngai akurathime na Ngai agwike maundu mega, ni tondu ni murithi mwega na ni mwihokeku na ni munene Ngai na ni agirire kugocwo na ni agirire kwambarario. Na Ngai ni munene. Tutingihota guthie live na account yakwa ndikoini ni hindi ndamenya ndagika-ini ici. Koguo ikio kiambo giatuma twambe tuikarange nigetha twambe njurie ciuria ici ni tondu nirageire gathina na turahurwo kindu gitagwo strike ya mieri 3. Tugathie live o kuma mweri wa 6 ni tondu wa mahitia ma producers ni carelessness yao nio mararira mahitia mau. Koguo magithaka nyimbo ingi thiini wa program thiini wa account yakwa muthenya wa Friday niguo ndarikia kumenya. Koguo Friday tutiahotire guka live, ndigiokire live tondu Friday twathire mathiko. Ni twari mathiko kuria Nyandarua kwa mundu gito nyina wa Alex bururi-ini wa Saudia. Mwana wake uria wa oragirwo uko Nairobi arari mwana mama Alex ni mushirika witu. Koguo tugithie ku twatindire ku muthenya wa Friday na tutiamwirire ni tuguthi tugithie ku kunyitirira ngoro yo ni tondu mamu wao ndangiahotire guka ni tondu wa maundu matiganite. Koguo tugithi kurugamirira ithenya-ini tukihurukia Alex, tukirugamia ithenya-ini ria mamu wao na tukiumiriria mwiritu wake witagwo Priscilla. Twakire ku twatindire ku muthenya wa Friday nikio tokire live thiini wa my YouTube channel kana thiini wa online diary live. No ni twekirire kindu gitagwo gucokerithia, tugicokerithia urutani uria wa twakirutite o hindi iki. Koguo Friday twatindire naku na tugicokeria Ngai witu ngatho ni toni mwihokeku na tukigia na ihinda riega na tukihurukia Alex na tukimahoera thayo na tukinyitwo geni wega muno makiria ku. Ngai amarathime. Koguo riu ni ndikirega studio ndagiuka guikira live muthenya wa muthi ndakora kwina strike diroi na ndiramenya. Koguo hindi program igithi na mbere uria ndataririo niho mathire na mbere gwikira kiria nyimbo iriki na tokoro ndari thimu-ini ni ngiamenyire toni hindi ndarikie kuona ndatumirwo message ni andu eri makinjira thimu yaku account yaku irathaka nyimbo ciene. Koguo ukoro tiga hindi ru twakiriku ndingiahotire gukorwo ngikimenya. No tugakira Ngai ni mwihokeku na ni mutheru na ni mwega na ni munene. Mahitia manene ni kwaga kumenyithio tutiguki undu wothe nginya Bishop. Koguo nikio twi live thiini wa YouTube channel na ya Bishop John Githire. Mwena wa Facebook na kuona mwena wa Facebook na kuona kurio na maundu kana iko sawa Facebook. Facebook tuko live huko kweli?
ndirona ta twi live ona mwena wa official page ndiri live ni ugwati munene muno makiria. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai wa ma na Ngai mũnene. Na mwena wa Facebook ndirona twi live. Ijaenda live John? Na itaenda? Waonirie ngoro yako naoni njega gutire kindu kiega ingioya njage tondu wi mbueani wa indo ciothe njega na nikio ngoro yako iyũire gĩkeno. Waonirie ngoro yako naoni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩũya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Oya njage tondũ wĩ mũheani. Wow, tũtonye thĩinĩ wa ũrutani. Koguo ndaona Juliet na you're not live. Ndingĩhota gũthiĩ live Juliet na arĩa angĩ. Account yakwa nĩ gũthĩtwo kĩndũ gĩtagwo gĩboko gĩtagwo strike. Tũgathiĩ live nayo thutha wa mĩeri 3 mweri wa 6. No niĩ nĩ ndĩronaga nĩ ndĩraheagwo ma warnings no ndirakĩmenyaga nĩ atĩ nĩ marathaka nyĩmbo ingĩ ndirakiũĩ. Haya, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Twi live thĩinĩ wa account ya Bishop John Gĩthiri ya our Archbishop ikiwĩra gũikarania na andũ nĩo indo no nĩ ndateithio hao ũguo nĩ Bishop wa Theophilus na ningĩ ikioja. Koguo nĩ wega arĩa megũkorwo makĩũria mere rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩka tũtingĩhota gũthiĩ live no nĩ njũĩ program ĩno no nĩ ngwaria na Jimmy Kiongo. Rĩu ngũcokerera producer wakwa ndĩnyihĩtie ngwaria na Jimmy Kiongo nĩgetha program ĩno yarĩka amĩtinie nĩgetha kũmĩki. John tunaweza ĩkĩrwo baadaye na Cafes no arute wĩra ũcio nĩ gwĩkĩrwo baadaye. No ndona mwena wa Facebook tumeenda live mwena wa Facebook on my official page nĩ twakorwo tũkĩingĩra live mwena ũcio. Koguo no tũnyitanĩre nawe mwena ũcio. Nĩ ndĩraheagwo warnings no ndiramenya ngarigwo nĩ cia kĩngero nĩ thakire nyĩmbo ciene ndiramenyaga. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩkirie kũmenya nĩguo ndera Cafes. So kwa hivyo siku ile walikuwa na nikatasha. Thank you. Rĩu tũkĩrĩ live thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo my official page ĩtagwo Rev Rachel kana Rachel wa Kuria. Koguo twĩ live mwena ũcio, karibuni sana nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ arona ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. No ririkane gũshare na mũrata. No mwĩre karibu sana, mwĩre oke nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. No mwĩre twĩ live mwena wa official page mwena wa YouTube twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel ya our Archbishop John Gĩthiri. Haya, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ mwega nĩ gũtũra arĩ mwega. Koguo arĩa maratwĩrora mwena ũcio wĩ karibu sana mwena wa official page. Ngai amũrathime. Naomi Msondo no kĩnjĩra amen amen. Tũtigũthiĩte live nginya o mwena ũcio wa Facebook
nĩ twakĩhota gũgĩthiĩ live na tũgakĩra Ngai nĩ wega. Ona nĩ ndĩronete mwena wa Facebook mandũmĩire we ndiramenyaga nĩkĩ niĩ tondũ ndimenyanagia ũhoro ũyũ ĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku. Ndona Mary Terry Rajira, amen. Daniel Murugi, amen. Nimo Derito, amen. Joki Rahab, amen. Mary Terry akauga Ngai nĩ mũtugi, maũndũ mothe nĩ mekũagĩrĩra, amen. Mary Wangugi akauga hallelujah. Patricia Kinyanjui akaiga hallelujah. Caroline Binya hallelujah. Virginia Njoroge akauga it is well mom. Thank you Julieta Mwangi, Ngai akũrathime. Beloved Mwangi akaiga amen. Ngai akũrathime. Hana Ndung'u, Ngai akũrathime. Maureen Nyams, Ngai akũrathime. Benedita Ndegwa, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo atĩa? Mũndũ gwĩtwo Stanley Monye, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Kezia Ragui, Ngai akũrathime. Mwanjiko wa Icie, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Aya nĩ arĩa me mwena wa YouTube, mwena wa Bishop John Githire. Nancy Kamau, Ngai akũrathime. Lucy Matheri, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ gũkorwo mitambo-inĩ na ngagĩcokia ngatho mũno makĩria. Jo Periri, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo mitambo-inĩ ngagĩcokia ngatho mũno makĩria. Ũngĩ nake mũndũ gwĩtwo atĩa aranjĩra mitambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Tender Care Supported Living nĩ ngatho nĩ kũnjĩra wĩ mitambo-inĩ, asante. Mwena wa Facebook nĩ ngatho. Paul M King'ori, Ngai ukauga mwathani nĩ anenehe. Nĩ Paul King'ori de Juja Farm, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Koguo acio maretha mwena ũcio wakinya mwena wa Facebook nĩ ũkuona twĩ live, na twĩ live thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Githire, na nĩ gwĩtagwo account yake. Twĩ live mwena ũcio Archbishop John Githire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. No ririkane gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya our Archbishop John Githire, tondũ tukĩrĩ live mwena ũcio ya account yake nĩ Archbishop John Githire, na tũgagĩtĩĩa Ngai. Reke tũtonye thĩinĩ wa ũrutani. Koguo ririkane gũshare link ĩyo na mũrata. Copy that link, kuga link. Copy that link nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmĩra mũrata, ũmwĩre mũrata katũigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Matthew. Nĩ twatigĩire twathoma thĩinĩ wa Mathayo na tũkĩruta maũndũ maingĩ mũno. Kakesomeni pia Bible. Ndio thĩinĩ wa Mathayo niho twatigĩrĩire na tũkĩruta maũndũ maingĩ megiĩ kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na niho twaroraga maũndũ marĩa Jesũ ekaga na tũgĩtigĩrĩra na ndio na andũ arĩa amona wa WhatsApp maranjĩrĩire rĩmwe ndĩmateaga mũno, ndimaririkanaga. Ngai amũrathime. Ũngĩaranjĩra Morning Bishop tune kuma mwena wa Kagundo ni Cecilia Marekia, Ngai akũrathime Cecilia Marekia na Ngai agwĩke wega. Nĩ ngatho. Julieta Mwangi nĩ anjĩra Facebook iko sawa, asante na shukuru. Ngai witũ arogocwo na barario mũno makĩria. He ũngĩ nake ũranjĩra welcome mama, asante. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na akũrũĩrĩre. Ngai agwĩke wega, asante. Ũngĩ nake akanjĩra mitambo-inĩ morning too, thanks and have a blessed day. Ngai akũrathime na Ngai witũ agwĩke wega nawe. Angĩ matiugaga marĩtwa no nĩ wega ngwĩragwo kauga rĩtwa rĩaku. Koguo rĩ, kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtigĩrĩra nĩ twathoma. Evelyn Karemi, karibu sana. Ona mũndũ gwĩtwo Ses Gashoka, karibu sana. Teresa Mushume, karibu sana. Jane Nyaga, karibu sana. Mũndũ gwĩtwo Charity Washuka, karibu sana. Tuigue kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Koguo na Waithĩrwo wa Njora ndakona, na Waithĩrwo wa Njora nĩ ũkirĩte mũno.
ni ujogothaga muno wa WhatsApp ni ukirite muno mukirire utari mwega kana no mihango agiko ni mihango na gutari uru Ngai witu ni mwihokeku. Ntothomire twegerie thini wa Matthew chapter 9 aria manyitane amonire turambiririe thini wa New Testament na turambia na ibuku ria Mathayo na urutani ucio wothe wi thini wa YouTube channel yako na niho ndakwira oneno ni gutigirira yekirwo twarikia DJ Cafes ni gutigirira nyamikira kogo ni twathomire na tukiona maundu maria mothe Jesu ekaga na tugitigira tukiona urietire mundu gwitwo Mathayo na akimwita mukimukora gatagati-ini kaetia mbia cia igoti akimwiroka Mathayo numirira Mathayo akimurumirira ndacokire na thutha na ithuĩ rĩrĩa atwĩtire agĩgwĩta na akĩnjĩta tũtibatiĩ gũcoka na thutha. Ngai ndakenagio nĩ andũ acio macokaga na thutha. Mwĩto ũcio atwĩtĩte naguo tũtigacoke na thutha. So nĩho twarũrire tukiona na arutwo aya a Johana ni mokire kũria Jesu kĩũria makĩmwĩra nĩkĩ gĩtũmaga arutwo ayaku matiĩhingaga rĩrĩa tũrehinga na tuonire kuma verse 14 makĩmũria na ũrĩa makĩhingaga rĩu arutwo Jesu Kristo arutwo Johana mokĩte na Farisai kũria ũrĩa kĩũria Jesu kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga aya makoro o ithuĩ nĩtwĩhingaga nao matiĩhingaga na niho twatarĩrie kana ngĩgũtarĩria wega ũhoro ũcio na tũkĩruta maũndũ maingĩ mũno makĩria na tũkĩona tũtikonage tũrĩega maitho-inĩ ma Ngai ati tuonage ati ithuĩ nĩtũrehinga mũno gũkĩra arĩa ũguo maũndũ macio tũingĩre thĩinĩ wa chapter 18 ati rĩrĩa meraga mohoro macio atĩrĩ agĩũka mũthuri ũmwe wĩ mũnene akĩmũturĩria ndũ akĩmwĩra atĩ mwarĩ wakwa nĩateithũkana o rĩu no gĩũke ũkamũigĩrĩre guoko na nĩegũcoka muoyo. Nake Jesu agĩũkĩra akĩmuma thutha mena arutwo ake. Tũratigĩte tũgĩte haha nĩtũtiagĩthomire no nĩtwaugire nĩtũkũrora mũthenya wa ũmũthĩ na niho tũigaga atĩrĩrĩ kũrana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ndũkanathake nakĩo ĩtagwo grace period ĩyo no nĩ thaici mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ grace ĩrekereirio. Fanya kazi ukiwa mahali pale na chochote unachokipata usiseme ati kesho nitapata, kesho nitafaulu ama next year. Na nikio ndimwiraga kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa Theophilus na nĩtũkoretwo tũkĩmũinĩra ũhoro ũyũ na bishop na nĩtũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra nginya tũkamũra maburoti na mĩgũnda ya andũ aingĩ mũno marĩ nja wa bũrũri maraka tondũ ihoya ritũ rĩkoretwo rĩrĩu na tũgabuatĩrĩra ũndũ ũcio mũno. Andũ aya make tigĩrĩra nĩ waka ũtigĩrĩre nĩ waka gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo na mũciĩ. Nĩ grace ĩrekereirio ya gwetha na ndũkaheni ũrĩa niĩ ndahenirio nĩ mũhunjia ũmwe ndamũtrustĩte mũno. Rĩrĩa kanini ngĩthiĩ kũmũhoya advice ngĩmwĩra nĩ ndĩretigĩra ndioete ndingĩrĩte thirĩ-inĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndiarĩ na thirĩ mĩaka-inĩ koguo ngĩmũtrust ngĩthiĩ kũmũria that is back 2009 ndiĩ ndariganĩrwo ngĩthiĩ kũmũria ngĩmwĩra nĩ ndetirwo mũgũnda na nĩ ndĩrenda ngĩmwĩra nĩ mũtungatĩri nĩ bishop ũmwe wanjĩtire akĩnjĩra to nĩ ũhunjĩtie mũno gwakwa rĩ hena mũgũnda ũrendio na harĩa na nĩ ũrendio kahora no uhote gũthi kuoya thirĩ ũke ũrĩhagio kahora ona ndĩarĩho kahora ũteithĩke. Rĩu ngĩthi kũhoya ũcio advice ngĩmũria atĩrĩrĩ
no kuhotekeke ni kuhota kuriha thiri tondu riu nie thiri uria ndakio ndo thiri wa riri ngombera ciringi 20 have icio ni hau niho twakinyanitie twakombanagira kuu uguo thiini wa Bahasha FM by Fendari Bahasha kana Countryside FM riu twakombanagira 20 na mundu akobet atigana ciringi igana rimwe ria rinene so ngithi kumuhoya advice kimuria ni ingio thiri ni nguhota kuriha tondu hindi ndakirio sako-ini o iria ndi muthenya wa umuthi akijira kabothu kume miaka 10 ucokererie ukona 200,000 thio rihe no ndukagure kindu na thiri koguo ndukaikuhene katani koguo we wi thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya guti kindu kiega ta gucommit kamushara kana tovesha tu handu na thiri ni mwega ni uri discipline no ndukoe thiri utebangite wa maundu orogo matari na kuria mari thiri ni mwega to ni umenyaga ndamukira ciringi 1,000 ndiramenya ciringi 300 ni ma kuriha thiri koguo icio ni umenyaga ni besha committed handu koguo no tini ndingiguka gwikira kiria controlera besha ciaku ni mundu gutwitwo gwaragi horo wa grace ni rekagiririo ya undu kana handu koguo ni wega umenyerere kumathia ririo ramathia wina kahinya riu wina kahinya riu ngihota gwika undu uri ureka wike ni kuri grace wega urekagiririo undu nawe ihinda riu riehera ni riehera ihinda riu riehera ni riehera mwathani arotuteithia koguo ri kanitha wa Ngai koguo wetha ici ndagika-ini ici kamushara kaura mukira ndukone ta wina ugutura uguo ati 5 years to come wike mathabu ma mushara ucio asha ihinda riu uri ikaka undu haya Evelyn Karimera ugo mam ambia DJ andike live hapo juu cause inakaa kama ni repeat ametuandikia ameandika gadhanji moja ametwe live haya Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni Ngai munene twi live thini wa mwana wa YouTube ya Bishop John Githiri tago Bishop John Githiri YouTube yake twi live mwana wa official page ya kwa itago Rachel wa Kuria na twi live mwana wa Theophilus Television na mwana wa My Connect Television koguo ri Jesu riri ihinda ria healing ihinda ria rekerio ni ria healing ni kuri ihinda rekagirio ria financial breakthrough ni kuri ihinda rekagio ria ukagia na kiria good health ogima wa mwiri na no wega ogima wa mwiri ni kirathimo na ni kirathimo na ni kirathimo na ni kirathimo ni kuri ihinda rirekeragio ria biashara unakuwa ni wewe inakuwa ni wakati wako lakini kiugaga te thobe onene etura agamoto mwetene na tene ai aria Ngai akuigite rugama wega kuriega agukira methutha waku haya koguo thobe onene nditura muto mwetene na tene ni gwetha buri iroiga koguo gikoni urekereirio ihinda riu kena no abararie no goshe rito ria Ngai na uhuthire ihinda riu riega no igo Immaculate Muriithi no igo Nyambura Fei rohuthe Joy Mutho ni uraigwa Kitwanje ni uraigwa hiuthire ihinda riu wega ndugutura na kuja wa bururi no ugoka Kenya no ugoka Kenya guikara thiini wa investment yaku ona aria mari Kenya ndugutura town ndugutura Nairobi iyo ndugutura Mombasa iyo ndugutura Kitale rikuri hindo gabatara kuinuka handu hahoreru koguo riria ameraga mohoro macio hagiuka muthuri umwe niguo maandiko matwira munene akimuturiria ndu akimura muiritu akwa ni ateithukana kana ni atwikana oriu no giukio kamuigirire guoko na ni egucoka muoyo
arĩ na confidence imwe yarĩ nene mũno atĩ Jesu amũigĩrĩra guoko nĩ ekũhona. Koguo akĩmwĩra gĩũke ũkamũigĩrĩre guoko na nĩ ekũhona na nĩ egũcoka muoyo. Nake Jesu agĩũkĩra akĩmuma thutha mena arutwo ake. Yani kũrĩ ihinda ũtũrenda kũrutwo atĩa? Athia request Jesu Kristo mũirĩtu wako nĩ atuĩkana gĩũke ũkamũigĩrĩre guoko na nĩ egũcoka muoyo. Maandĩko mauga Jesu akĩmuma thutha agĩtĩkĩra akĩmuma thutha. Gwenda kwaria ũhoro wake rĩmwe nĩ twĩtanaga igũrũ. Niĩ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na ngetĩkwo kũu igũrũ matu-inĩ kũrĩa kwĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arotũteithia. John tutakuja kuriseti kamera tena kuna venye na Fanakwa TV. So ni kuri rimwe twitaga Ngai ndetana kwĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akaigua na agoka. Kwĩ ndimwe twitanaga kwĩ Jesu na akaigua na agoka. Na tunaona wow maũndũ nĩ magira. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe tũmwĩtaga na agoka. Ũguo mũndũ yoka kũmwĩra mwana wakwa nĩ atuĩkana. Ũkoka mũigĩrĩre guoko na nĩ egũcoka muoyo. Akamwĩta na agathiĩ. Koguo kwĩ hĩndĩ ĩmwe twĩtanaga igũrũ. Wow, imekuwa sawa. Twĩtanaga igũrũ na tũkona wow igũrũ nĩ rĩaigua. Koguo na rĩa tũrĩtana igũrũ rĩkahingana rĩ tamaka tũmenyage si kawaida. Twetana rĩa hingũka si kawaida. Twetana rĩa gakũhingũka nĩ kũrĩ we gũkirĩrĩria na nĩ kũrĩ gweterera. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kana ũndũ mwega ta gweterera na kwĩhoka Ngai. Gweterera na kwĩhoka Ngai. Koguo kiugo rĩa kĩroiga atĩ mũthuri akĩmũria Jesu ndacokirie amumirie thutha. Koguo rĩmwe nĩ twĩraga Ngai tũhe mbeca cia nyũmba agatũhe na tũgakena mũno igũrũ nĩ rĩnjerekeire, igũrũ nĩ rĩranjigua, igũrũ rĩkire, igũrũ nĩ rĩranjereire na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe twĩtanaga igũrũ rĩgakira nginya rĩrĩa rĩo igũrũ rĩkenda gwĩtana gũka. Na njĩra ĩngĩ tũkwenda kwĩruta about wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai, God's will. Atĩ twĩ muoyo because of the will of God. It is by the will of God. Gũkorwo tũrĩ muoyo, tũkĩrĩa, tũkĩhumba, tũgĩkumutha ngothi ĩno. Mwathani arogocwo. Tũgĩkumutha ngothi ĩno ĩgathera. Nĩ wega wa Ngai. Koguo wĩrute haha. No igua Yuni Kariuki wĩ mũno wa Facebook, Immaculate Mũrĩithi no igua. Nĩ kũrĩ hingo twĩtanaga igũrũ tũkaigua atĩ ndiramũcaria mwena wa ũrĩo ndiramuona. Ngamũcaria mwena wa ũmotho ndiramuona. Atĩ nginya ngathi harĩa yake na ndiramuona. Nĩguo kiugo kiugaga. Nĩ Jobu aririe ũhoro ũcio. Ngai atũteithie. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩega haha nĩkĩ? Nĩ gwathĩkĩra Jehova Ngai. Kũigua Jehova Ngai. Gũthikĩrĩria Jehova Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Koguo rĩ andũ a Ngai rĩmwe ona twetana kwaga gwĩtĩkwo juu angali ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Jesu agĩthiĩ na njĩra-inĩ agĩthiĩ tondũ rĩarĩ grace ya healing nĩyo yarekereirio. Karekererio nĩ kũrĩ ihinda tarĩu ihinda rĩrĩ tũreruta kiugo ũgoka kũmenya gĩtũmi baadaye. Tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩroka na noguo tũreragwo nĩ Bishop. Maũndũ marĩa tũrona marĩ ma kawaida nĩ ũgetha kiugo gĩkĩ handũ ũgakĩaga. Nĩ ũkenda kũrutwo kiugo gĩkĩ nĩ mũndũ mũrutani ũcio wa kiugo. Koguo ihinda rĩrĩ tũrekereirio rĩa kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Oya rĩoe wega na wĩikare thĩ wambie kwĩruta kiugo kĩa Ngai.
Koguo maandiko makoiga atiriri, kiugo kia Ngai mutura mwe gikoiga riu ni Jesu Kristo ni amuma nigetha athie kariukie kairitu kau gacoke muoyo. Tondu ucio eriririe kairitu gake gakorwo tu gagicoka muoyo. Maandiko makoiga ati koguo nawe kindu kiria giaku gikuite. Mundu uyu na no igwa ari munene athire guturiria Jesu ndu nigetha kairitu gake gacoke muoyo. Ni kuri andu mathia mahoya-ini na kiburi. Waga gwika uguo na ni ndirithia kanitha. Ngai waga gwika uguo na ni ndirithi. Ngai ni wa guthaithwo, ti wa kwikirirwo conditions. Mundu uyu ni munene ati muthuri omwe wi munene, hagiuka muthuri omwe wi munene akimuturiria ndu. Waigo muthuri cia kirwo ni munene, ti mundu wari munini akimuturiria ndu. So maundu-ini maitu maria makuite tutiga ati Ngai waga kundiukiria biashara eno, ni ri kanitha gutigana nayo. Tutige kuheaga Ngai conditions. Ni Ngai wa guthaithwo, ni Ngai wa kwambarario, ni Ngai wa gutugirio kumuthaitha tu. Ukamwira Ngai njiguira tha, ndakwambararia muno. Koguo tukagia na that kunyenyekea, spirit ya humbleness ikorwo thiini witu tugithie mbere ya Ngai. Ati waga kuhonia, ati gukuigira ndu nigetha menyekana wi Ngai. Asha, ona ria Gideon amuigagira mwiraga njitikirie tu rita ringi rimwe tu nguri undu uyu. Abraham gutira andu amwiri wa nyima muona na ni ndigukurumirira. Tu in Genesis 12 amurumirire fiu. No ithuĩ thĩna witũ ni waga gũka ndiũthie, waga gũka kuhoneria mwana ndigũthie, waga kũndirikanĩra mwana ndigũthie. Ngai arotũhe thayũ na atũhe gĩkeno, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo na kwambarario. Koguo maundu maku maria makuite Ngai ndaremetwo ni kumariukia. Kihiko kiu gikuo no ti kumwira ati Ngai to ni ngutungatagira ni nduta gicunji gi 10 undiukirie kihiko. Ati Ngai nderuta gicunji giki ari sacrifice. Waga kundiukirie kihiko giki no guthie nja gutiga kihiko giki. No, ndu Ngai ti mundu aroiga thiini wa maandiko make matheru thiini wa Numbers. We ti mundu we ti muru wa Maria nigacire theirwo gakugerera aya kumucama ti kuiganu kaba kumuria orire nda yakwa thinie hakwa gutheruka githima andu makiumwo ni ngoro nyumagwo ni wega wake na thiini. Mwathani arotutaithia na tuike wega. Koguo Ngai ti woguo kiona mundu yoka muturirie na mo request. Koguo Jesu ari na gitumi gia kurega awe ndiguthie, no amumire thutha. No menye ni kuri process na ni kuri ka distance gakuma haria Jesu ari guthiginya haria mukana kau gakomete. Thiini wa ka distance kau, in that process ya waiting, hoi niho mundu amakagira. Ukona ka biashara ni guthira, landlady nioka, landlord nioka, woi datigia hanini auctioneers makinye, woi uguo. Hau niho mundu huwa na hema sana, huwa roho inapiga sana, inachapa sana, huwa anatetemeka sana, kwa sababu katika huo muda wa kugoja unagoja, unaona kana kwamba nijetereire muno. Koguo ni kuri kohoro kau gagweterera ni karia Job igire kanyumba ga korokoro kaduma tondu geragie kurora mwena worio, ukarora na mwena wa umotho, ukarora mbere na thutha, nduri kindu urona. Eterera Ngai. Kindu kiu giaku gikuite ni ciana, urie Jesu uingite kirika, garurira ciana ici
no ti guthi ukauga ndaruta igongona riakwa igongona ri ni njariririe ndungirutira Ngai indo as if you are dumping Ngai ndaguthaitha gwitikirika muno makiria kuhoya Ngai gwitikirika ti indo citu cimugucagiriria asha ti maundu maitu na ti mbeca imugucagiriria kiria ndete thiini witu ni uthingu no theru no horo ama koguo ukamuthaitha na niho mumire thutha riu kuye gukorwo hari undu erire Jesu uka Ngai gwakwa ni guguthira ario process niga process ini kauka Psalm 40 I waited patiently ndegweterera ndetereire ngirireirie ndetereire Ngai ka process gwa kuma haria wetera Jesu na haha niko mundu andu aingi makuaga ona ringi gatagati agiuka andu aingi moraga ona tigitie mathaa meri kana ndagika kana second tondu ndagika uhoro wake nduikaine riu tari mundu uria ririetire Jesu na o hau amwitiire Jesu haria twitagira Jesu agiuka gwitu ni acemanagia na maundu mwena worio na mwena wa mutho akarwa bara iria ciriho akambararia angi akaririkana angi gakinya gwitu koguo ndugakue ngoro ni wira nderirio mundu utari wira urarigwo rungurura nako ni okite no ni ga process ni kauga gweterera waiting patiently because ni haru tofauti kati ya kugoja na kugoja kama kwa makini ama kama kwa kunyenyekea koredo igitumegwe he mundu gieterera eno dwareka 1 2 3 but kwe mundu etagirira Ngai atari undugi koguo gukani okite no igwe jene agitao Joseph Camles Newto gukani okite Jesu no agiuko gacemania uyu ni arabatara uhoni uyu ni arabatara no areto ni angi gakinya gwaku koguo giena gweterera ona yo ya miaka igana ona ikara miaka igana no urina ndatuire tana warikana kweyoya na iromo kiu ni uguthaitha tho ciakwa cianyona nie cikajuria kayuro okagira diveite ne atia yes eterera muira kinye kwa hana wa Elikana Penina ni arahokete kumunyororia muno but Penina ndo atoido Ngai process ni ya kuhingio ndo ucio ni kuthondeka ra uthondeka wakati alikuja akakuja katika hiyo tumbo tu ya Hana akamlaza mwana mahali pale nitoni Ngai koguo nawe no igwa Catherine Wajona no igwa Grace Mura no igwa Faith Duncan koguo aya gukorwo ni umwetereire ukarigwe muira kinye kuma oke nginya agoka uri muinu wa rwimbo ratwirire agoka hane tokete miaka 10 no gakaga process ka wetereri weterera jetereire ni ite guthethuka kau ni kumundu etagiriro kaigua Ngai tataroka ugetana iguru kaigua tari hingikite ugetana kanitha-ini ukahoya gwikinya muci wakorwo niguo gwikwihu ni gaka ni ka distance gaka haria wa mwiteire tororo tuona ati aria manyitane mo ni turathoma Matthew chapter 9 haria twithiini wa verse 18 na verse 19 haria muthuri umwe munene athire akira Jesu kauka wakwa ni tondu mwiritu wakwa ni atwikana Jesu nake akimuma thutha no process ine ya guthii hau ni wacemania na mutumia uria uraga miaka 12 akakutana na umati wanamfinya upande wa kulia upande wa kushoto na hange wapita koguo de process ine ya wetereri to ni Ngai kuri andu mena mohoro kuri andu wendi wa Ngai wakinyanira akaigwa uyu ni aranjitaga ndimuhoni uyu ni aranjitaga ndimuhoere angigakinya gwakwa no nginyoke akirutaga wira aca ndangiuka tu arugamite tu ro roko gwakwa ka no nginyoke akirutaga wira uri uriho koguo gie na gukiririria na gweterera ndungitoro hingirwo nyumba miaka na miaka
koguo Ngai nĩ atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega. Tareke tuigue arĩ o njĩra-inĩ agĩũka gwaku, wathi kũmwĩta ũkaũndiũkĩrie mwana arĩ o njĩra-inĩ agacemania na ũtungata, ndangĩtiga mĩoyo ĩramĩkaĩra, ndangĩthiĩ athiĩte. Mũini wa rwĩmbo rainire rwĩmbo rauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka ona ningĩ na ndũngĩirĩria ũkĩiguaga atĩ ndũngĩirĩria ũkĩiguaga kayũ gakwa. Koguo hau aragera harĩa ndamwĩtĩra ndĩrecho menya toniĩ nĩ wega kwaga gũkorwo ũrĩ mũndũ wĩna that spirit ya selfishness. Ukamenya si mimi tu naliitia jina la Mwenyezi Mungu, kuna wengi. Kwa hivyo wakati anaja kwangu, kuna wale atakao wapata upande wa kulia, wa kushoto, kuna wale wako nyuma, wako mbele, lazima awatumikie. Ngai nĩ witũ ithuothe. Nikio tumwiraga ugicera ndukahĩtũke. Taruriria thia kwa Ibrahimu nigetha thi mathaini macio ma mĩaraho. Ibrahimu hau nja ihũa-inĩ agĩtira ũguo akĩmuona process-inĩ ya gũcoka gwake nĩ hwahiũ atonyire Sodom na Gomora, araika ake magĩtonya. Koguo rĩ Ngai atũteithie. Naomi Kamaruga, God help me to wait on you. Although sometimes I lose hope, but his grace is always on my side. Amen. Gotiri odogi. No iwa Janet Mbogo. No iwa Miriam Mwangi. Kauga amen, waiting patiently. Hallelujah. Gotari odogi. Nigwe nokimenyaga jetereire na ario wĩra-inĩ. Nigyo tuga Ngai e wĩra-inĩ. Nigwe tira jetereire taru ni hari kiria hoete. Ni jetereire. Taru ni njiriga kwĩra Bishop, ndaweraga Bishop kamwĩra he kĩndũ Ngai aheire thutha wa mĩaka mĩingĩ, kĩndũ kĩu araheire last year. Na ti kĩndũ tikia material te mũgũnda kana ngari kana kĩaca, kĩndũ gĩa kĩroho araheire last year, kĩndũ hoete mĩaka mĩingĩ. Ngera Ngai no nyende araheire last year. Ũgĩcoka ũgĩete. No nĩ ndĩramenyaga rĩu njĩra-inĩ agĩũka kũndungatĩra, no nginya ambe atungatĩre mĩoyo ĩrĩa yathĩrĩirio, no nginya ĩtungatwo ihinda-inĩ rĩakwa kana ihinda-inĩ rĩakwa rĩa wetereri. Hallelujah. Waithĩra Wanjara auga Ngai ndeithie gũkirĩrĩria. Webnet kaiga amen. No nginya tũkirĩrĩrie. Maandĩko makaiga atĩ tathikĩrĩrie nĩgetha ũmenye agĩũka gwaku aroka agĩtungataga mĩoyo ĩtiganĩte. Thĩinĩ wa verse 20 in Matthew chapter 9 and now we in verse 20. Na atĩrĩrĩ mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wake akĩmũhutia cioho cia ndigi cia nguo yake, nĩ ũndũ eĩraga ingĩhutio nguo yake ndahona. Nake Jesu akĩhũgũra akĩmuona akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ mĩrĩria, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Nake mũtumia ũcio akĩhona kuma o thayũ. Mũira kinye gwaku, mũira kinye kwa mũthuri ũyũ mũnene. Nĩ acemania mũtumia wauraga. Nake mũtumia ũcio uraga agĩikara oete kĩningo igũrũ. Kĩningo na Gĩkũyũ no ugire nĩ discernment spirit, roho wa gũkũrana. Agĩkũrana akimenya atĩ kwĩ Jesu nĩ aragera haha, ũrĩa njigua Jesu wa Nazarethi. Akimenya njurĩte mĩaka 12, 12 good years, na no bleeding ũrĩa njũru. Nĩ njũru mũno. Nĩ njũru. Nĩ ũbatiĩ gũcokagĩria Ngai ngatho. Mũtikonage maũndũ mothe tarĩ ma kawaida. Njariria atumia. Ti kawaida. Ti kawaida. Ti kawaida. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna ruo na thĩna mũingĩ. Nĩ ndaneona ndĩ thĩna-inĩ ũcio, karigwo nĩ atĩ ũgwĩka. Gũthiaga kanitha kũhunjia, ndanona ngiuma kanitha ngethira mũciĩ. Ndũ makarigwo rĩinũka nĩkĩ. Ndanona ndĩ kanitha-inĩ rĩngĩ, ngauma kanitha ngathi wabici ngaikara kuo, ngathikagĩrĩria Bishop ndĩ kũu, ngarĩra ngera Ngai njiguĩra tha. Ti kawaida.
ti kawaida urakora mundu ndari handu no ndeguthi kanitha ni kuri atumia na bleeding ni njuru yukaga na ni kindu gikorwo ki unstoppable ndungihota gukirugamia cokagiria Ngai ngatho ni kuri atumia ingi memwe uguo uranyona marahuthira diapers na ti ati ni thina bleeding tu tondu yoka igukira ithiethiete cokagiria Ngai ngatho na wirage Ngai ni wega no keraga Ngai ni ageire kugocwo wi muthuri wona ti wina mutumia waku ukeraga Ngai ni wega wona wina ciana ciaku itari na thina tocio ciiretu kana muhiriga wa Sara iraga Ngai ni wega ni kuri andu makoragwo na thina Ngai arotuteithia koguo tutikoere tari wa kaida Lucy Kariuki araiga ati Lucy Kariuki tewe mimi nimewait sana niko hospitali juu ya bill lakini siku itafika tu pray for me Lucy Kariuki arauga vitare kwa nimewait sana na niko hospitali juu ya bill lakini siku itafika to pray for me Ngai akurathime na Ngai arokuonekanira ni ukuya namba yako house screen unyandikire ka message ujire ni Lucy Kariuki haya nice jenga kajira still waiting on God for a child the grace of God is sufficient tamakariri agoka na Samueli nabii kana oke na mwana wa kiraniro wa Isaac kana oke na munaziri witagwo Samson yes dweterere Ngai kana oke na Israeli ugwitwo Jakubu because Rebecca nake netereire Ngai she waited patiently no hurry reke itweterere na tuihoke Ngai Janet Mbogo koga I can imagine what the ruler was feeling when Jesus stopped to attend to the woman with the issue of blood. It calls for patience. Yeah. Taweshirie mundu cio na Jesu kumumete thutha akona Jesu niambia kuria no cio wahutia. Uga kariguru nikiereka na mwana wakwa ni murwaru. Tondu andu mendaga o wenyewe. Towe na toni ndirecho Ngai na andu aingi. Koguo ona kaundu kau ajikira heka bairo ngamenya twaheo turi aingi netha ati gatagati-ini ka budget yake ndimuririkane mwathani arogocio ti kawaida koguo nawe uguo niguo tuiguaga Janet Mbogo egweteire Ngai mwena uria kana Keziera Ngui egweteire Ngai mwena uria akona Ngai amba kugerera kwani munderitu etereire nyingi Ngai akahiuka kwa Ithira wa Njora etereire Ngai akahiuka kwa Yolanda Njeru etereire gwetera akona nyingi Ngai ni wocio ni athi kwa Alice Mureithi etereire nyingi ni ona Ngai okira nyingi Alice Kimani akarigwa atiriri akambia kwiyuria ni ndi Teresa Wanjiku Ngai akanjukira ri ni ndi Robert Mathenge Ngai akanjukira ri ni ndi Henry Gathara Ngai akanjukira ri ni ndi Apostle George Kieri Ngai akanjukira ri ndahiuaga na ndaceragirwo no amwira akinye gwaku ni kuri na mioyo iratungatwo Ngai arotuteithia Magdali Muthoni akauga onani Ngai ni njui no tugucokia no ugucokia mahoya makwa aroigwa na hingie ni tondu wa wega wake no tugi wake ni tondu ni mwega na ni mutheru Triza Mushima akauga sure mom it's not easy no igwa tumia ni maramenya mundu anakuruga thina-ini kau ni akuranaga ukamenya ti kawaida nitha na wewe hau wina bleeding menya to mutumire wathomaga Biblia-ini ni kuri andu aria Ngai agereirie gacira-ini kau turi aira ndongoretie turi aira ni okire gwakwa agithi gutungata ni agereire gwakwa ngihutia gicuri giake akihoreria maundu mothe ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake koguo ri eterera Ngai koguo ri o hau uguo riu koguo tutigacoke gwaka no ngoro ni andu aria turona ure ni arathimirwo muno tiga kurumanaga tiga gucambiriria tiga uthukagiria mundu ritwa I wish ungimenya sacrifice ria andu mana make ndungikaria uru
Ũngĩmenya mawĩra marĩa andũ marutaga ndũngĩkaria ti ũguo ũraria. Mũndũ igua rĩmwe nĩ anogire. Tarũ ira rũcinĩ wikendi tũtirarĩ ku, nĩ tũrarĩ ũtungata kũndũ na twakinyaga Monday ũtukũ. Tuesday tukio ni Tuesday gũgĩkia na ntuge ni Monday ũtukũ. Nĩndĩokĩrire ira rũcinĩ ngĩrĩagwo nĩ mũtwe mũno ndiarĩtwo nĩ mũtwe mũno. Ndaigua rũciũ ndingĩhota kũingĩra nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Na ndirakĩhurũka. Ũthona tũtirakĩrĩ na studio tũtirebangĩte tũtirakĩrĩ na kamera ũrĩa twarĩ nacio kũrĩa Sunday. O Saturday igongona-inĩ ya Pastor Milka. Rĩu ira rũcinĩ ndokĩrwo na ngĩrĩagwo nĩ mũtwe. Ndahoya ndĩraikara after kĩndũ 3 hours. Ndianyua ndawa. Ndiahwera ndawa ndiramenya ngwĩra ndawa ti ngoma. Ngai ahũthagĩra kĩndũ kana ũndũ agĩka ũndũ. Ndaikara no ndĩrathire mũgũnda. Ndĩo makofu makwa ndĩrekĩra. Ndĩrethira mũgũnda. To nĩ ihinda rĩa mahanda. No ndĩ kũu nĩ ndĩiguaga na nĩwe irio rĩrakanĩte mũno na nĩwe zirwo gũkũ. No ndĩrĩ o mũgũnda-inĩ. Ũguo twĩna arĩa ndungata iria Ngai arakĩheire mũthenya wa ira mararuta wĩra mwega tũgĩtungata mũgũnda. Na tũrarĩkĩrĩria. Na mĩnoga mĩingĩ mũno. Nĩ thogora. Tondũ nĩ njĩtĩire gũkagetha mbembe. Nĩ njĩtĩire gũkagetha mboco. Nĩ njĩtĩire gũkagetha minji. Nĩ njĩtĩire gũkagetha nyeni. Nĩ njĩtĩire gũkagetha waru cikoimako ndaga kũrĩha thogora. Koguo nĩ kũrĩ thogora. Nĩguo ngwendaga kuga. Thogora mũndũ arĩhaga. Hĩndĩ ĩrĩa etereire kĩndũ kĩu nĩgetha gĩkinyanĩre. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgakora nĩ ta mũndũ mũthĩ ũrĩa ũkoraga ngĩanĩka mbembe ciakwa. Ngĩthiĩ gĩthĩi. To nĩ ndĩthiagĩra nginya gĩthĩi rĩmwe. No mũndũ ũcio no uge atĩrĩrĩ ũrĩa ndangĩkwĩhera mbembe ona gorogoro no ndoĩ thogora ũrĩa ũrĩhĩte. Koguo kũrĩ maũndũ mamwe tũrutaga arĩ thogora ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. O thaa ingĩ nĩ wĩkoragwo nawe wĩ mũrwaru wĩ mũgũnda-inĩ. No kwa hiyo ũkorwo ndũrathiĩ mũgũnda tani. No we ũrathiko. Ũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo wĩra-inĩ waku nĩ thogora. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru. Ũkaigua gũpiũku ũgatanyĩra. Na wĩ mũrwaru ndũraigua wega no nĩ thogora. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩ andũ amwe korwo makũrana thogora ũrĩa andũ marĩhaga ndũngĩkaria ũrĩa waragia. No nginya ingĩrakirĩrĩirie. Imagine tũngĩkahanda mũgũnda ĩke mwana nuthu. Na no nginya ingĩraikaria hau na mĩtwe yakwa na nako. Na mĩtwe nĩ bani tondũ mũrimũ nĩ mũru tondũ twarĩkia kũhanda ndaikara tondũ ndaikarire mũgũnda mathaa after kũrĩkia ũguo ndaikara nĩgetha nĩ kũhoya ndĩrahoyaga hakwa. Ndinamenya ũrathirire thaa cigana. Koguo ngwendaga kuga atĩa. Wona mũndũ na kĩndũ. Ndũgecirie atĩ tũikaraga o haha. Atĩ no kũhunjia tũikaraga o haha. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kanitha ti ũrĩa andũ meciragia ti ũrĩa atĩ sadaka iflowaga gũflow. Ũrokora andũ mĩgũnda. Ndũngĩtĩkia. Aca ndũngĩtĩkia. Koguo rĩ nĩ kũrĩ ũndũ na nĩkĩo Ngai rĩu ndĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Akoiga ndĩrathimaga wĩra wa moko maku thogora ũcio. Ũkoimagara ũgathiĩ ũgeka ũndũ nyitani wĩra wakwa. Ũndũ ũrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi na ndihithaga. Niĩ nĩ nyendete ũhoro wa ũrĩmi mũno makĩria. Ona Eldoret no mbembe tu na mboco. Ũguo nĩ nyendete ũhoro wa ũrĩmi wa mũgũnda wa mahiũ. Wa ngora ngũkũ-inĩ ciakwa na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thogora mũndũ arĩhaga. Mũtumia ũyũ
Andũ arĩa mangĩamuonire Sunday akĩhiũria tondu thina wa bleeding wa kunyita ni ungikona mundu wi mwena waku kana ucio ngiringi ndarokira kuina ndukaneciria ati niki kuria mo matangina tondu bleeding ni njuru muno the more rainia mwiri gambaga po koguo mutumia uriri unekire thutha wa kuriha thogora 12 good years andu aria mangiamuonire Sunday akiinia tigane ewe digerai inae tigane ewe digerai ina noiga nawaige mwana wega ojekeire mesiragia ndikugwira nguagira irathimo kumanana nao aingĩ mageciria atĩ niĩ ndĩ mũcori ndĩkũgwĩra ngũagĩra irathimo no niĩ nĩ njũĩ tigane ewe ndingĩrai na tigane Jesu na ndingĩrĩ ũ nĩ Jesu koguo maũndũ mamwe nĩ thogora na no nginya uruhire thogora nigetha hindi ĩyo kanengererio kindu kiu wiyathi wa mutumia ũcio atĩ no ekire gakuo ka white mutumia ũcio kirie Jesu amuheire ni freedom tondu ndari na wiyathi free will ya gwikira te nguo ĩrĩa arenda ndari nayo free will ya guthi haria arenda no ino one tari kawaida ati gwetanwo kesha kukukuku ugathi gwetanwo monthly prayers taru ithe Friday no tutina monthly prayers ugathi ti kawaida ni kuri andu ingi maikaraga nyumba ukamura tutithie ireke njikare guku tunie ui ni ndagika nini agatenyera haria kioro agoka ndagika nini riu maikaraga nyumba ni kuri andu matangiikara ni mahindi maya haha gutura matingiikara uguo kanitha-ini ithaa rithire netha koguo mutumia uyu Jesu tu no kugererage we mutumia nderegereire Jesu akigerera gacira-ini gake haria rungi na niwega guikaraga haria Ngai ageraga Ngai ndageraga agera kuri arogi kuu ni bara ona ni maandiko maria ni kwerekera erekagira gituro kiao Ngai agera kuri ahoya mihianano ni bara uria Gideon Judges chapter 6 uria kire bari na Ashera maandiko maugaga ya twikagire kina mogu na mbere Ngai erekera gituro kia mundu ra muthingu akamuririkana kukwe maandiko mauga ati ni ngemi na ndohio na gikeno agera gitu koguo ni wega kuikaraga haria Ngai aragerera ageraga njira yo thingu no theru no horo wa ma ndari njira ingi ageraga icio ingi ni bara yes atonya kuria kwa Egypt kwi Farao ikora Ngai ya Ashera ni bara Solomon atumia ria ikiri magana matatu mayuka na Ngai ciake moshu ni bara tiakai abararia Ngai ikaraga njira-ini ona tiga kwendaga kumenya turigana acha Ngai ndahana ateti murigana hau nigetha rumumenyo kira mukoyo murigana Ngai ndahana oguo Ngai aroria tu kana kuoneka ati uthingu wa ngoro imwe wambararagia itura koguo ndaikara njira-ini ya Ngai no thingu ndarabatara aira Ngai ndarabatara andu arafatara nisimame kwenye pengo bila kusita hata bila kuogopa kwa yale ambayo yanasema upande wa kulia upande wa kushoto mbele nyuma haijalishi lakini kama bingu li nami basi nitaweza
mwathani arotutaithie Meri Gathingi araiga atiri ndanagerera maundu ma mirimu na Ngai akihonia wira. Joyce Nakegware, there is a friend of mine, nilimshow twende church, akanishow ako on her monthly period, nikamshow it's now wrong unless unajishuku, kindly touch on this. Iyo ni twakorirwo tukirora uhoro wayo, no ni tulirora ihinda rĩayo rĩa kinya, no ni tugire uhoro wa thamiri. Paulo oigire thamiri ni akenaga to thamiri yake igitwo iri muoyo. Tugire andu matige uhinga wa kuoyaga ati atumia riria me ihinda-ini rĩarĩo macio ni mehia ndangĩthikanitha, ati ni mehia ndingĩthikanitha tondu ihinda-ini rĩakwa. Angĩkorwo ni ukurara umaraya-ini no gokĩra ũgathiĩ kanitha, rĩu tirĩhia. We urumanaga, rĩu tirĩhia. We ũcambanagia no ũgathiĩ kanitha, tirĩhia. Nĩ twaugire tweherie maũndũ macio mothe na thamiri citũ ciguo cirĩ muoyo, na tũthiĩ kweru no rĩo rĩhia. Nĩ ta ũrĩa kanitha woyagĩra atĩ ng'ania ndaneka ũhiki koguo ũcio nĩ mwĩhia na nĩ mũndũ mwaganu, rĩu no rĩo rĩhia. Nikio Jesu erire Farisai kimere inyuĩ muthambagia gĩkombe na gũkũnja no thĩinĩ, you cannot see through the label because of their hypocrisy. So twaugire thamiri citũ ciguo muoyo, twarorire indo igĩrĩ, tukiuga Job oigire nĩ na kũu thĩinĩ iniũrũ-inĩ rĩake, oigire nĩ na kũu thĩinĩ roho wakwa ikaraga iniũrũ-inĩ rĩake. Koguo ndakwaria about yake discernment spirit ya go sense. Nake Paulo akiuga ũhoro wa thamiri ĩigagwo nĩ roho mũtheru. Haya tũtikiuma hau. Koguo rĩ mũtumia ũyũ aikarĩte ũguo ukamenya ni uhotani wa Ngai. Kwe ukorwo hindi ĩrĩa ndagakonio rĩrĩa athia wo spend mbeca ciake kuri arigitani, hindi ni gwendaga kuhonio. But Ngai ndokire hindi ĩyo, Jesu ndokire hindi ĩyo, okire after 12 years. Ni kwamenyekaga uyu akua mugogo uyu miaka 12 ni tugoka gwake. Koguo nawe uthikiriirie Jesu agoka gwaku, agoka gwika hindi rĩa kenda, no ti tondu wa kumuikiria ma threat ma conditions, no, agoka rĩrĩa arenda, ageka rĩrĩa arenda, agagucerera rĩrĩa arenda, agakombararia rĩrĩa arenda, agakuhonia rĩrĩa arenda, agakurathima rĩrĩa arenda. Ha hothe ni wendi wa Ngai, ni wendi wa Ngai, ni wendi wa Ngai, ni numagĩrĩra, ni wendi wa Ngai. Tweterere Ngai. Ona Jimna andu arauga ati let's be calm while waiting on the Lord. Tuwe na kutulia, tuli kama maji kwa mtungi, ikigoja tu wakati wake. Ila nitatumiwa kuoga, nitatumiwa kunawa mikono, nitatumiwa kuosha uso ama kuosha vyombo ama kupika. Tulie tu ukijua kwamba siku yangu yaja, na haijalishi nitachukua miaka ama miezi ama masekunde ama madakika ngapi, lakini atakapokuja tu atakuja. Si kwamba yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndiye mwenye enzi, ndipo sasa tunamuita mwenyezi, mwenye enzi. Yeye mwenye dunia, mwenye mibaraka. Kitaka kuachilia, yuwabariki yule ambaye anataka, yuwainua mwenye anataka, yuwashusha mwenye anataka, kwa sababu yeye ni Mungu. Mamlaka na nguvu zote nashio. Kwa mutumia ũrĩrĩa Jesu eciagia honio ni uguka tiguo wokire. Kwa nawe process ile tena ndirarĩ fasting. Ko to ino uthi fasting we ya thiku 7 thiku 3 thiku 1 ukorwo uma gutuhingũrithĩria ithuĩ. Ngai oke athamakĩte. Tondu wakũrĩanagira kiugo gũkũ. No igwe Jesu duta, no igwe jokira bugathikirima-inĩ jokira thiku 3 ukehinga kũrĩa na kũnyua. Ni tondu wa gukorwo ni turianagira tugashare anointing oil, tugashare kiugo kia Ngai, nikio twitaga Theophilus online members. Ni tondu undu ucio gukorwo turi hamwe oguo ugatuhingũrithĩria irathimo.
kauga diary fasting gaida na jokera tukaba kulirikanwa rithui kwa sababu umekuwa daraja watuika mukure nore tu wakuire mutharaba koguo ri ndukaigue uru koguo Jesu ari njira-ini ni mundu uria wamugira koguo nawe no utwitirie Jesu o nawe no tu Jesu no ke tondu muthure no athire kumwira uka ndiukirie mwana wakwa through kumwita gwake presence yake ya gukinya he Jesu na kumwiroka na kwaranirie na Jesu ni amuma thutha through he koguo he maundu mamwe mekikaga he mundu kwetukira mundu ucio maundu mekika nigetha andu aria angi othe arwaru makamukira healing, be it financially, mentally, physically, spiritually, andu ingi makamukira healing. Ugekirwo kiundu ukagia na kiruo nigetha kwetukira kiruo kiu giaku ugathi gucaria Ngai akaharoroka akigera raini-ini iyo agikorwo ni raini-ini ya intercessors bas totwira raini-ini imwe tukerekero agikorwo ni laini-ini me laini-ini iyo ya andu aya arutani a kiugo tukerekerwo koguo ni kuri maundu mau mekikaga nigetha ugekika undu nigetha wite Ngai nigetha atwerekere na ithe Masenya Brauga shua waiting akimnime mimi ni li bleed we but miraculously ili stop. Thank you God. Na mood swings aki but now God have delivered me from all. Gayerogo sho give Virginia Njoroge. God is faithful. He came through for my brother after 12 years until today. His blessings are evident upon him. I'll wait on God, on that God patiently. No you nerekeire brother yake after 12 years. Gutiri mundu wa mukagira kirathimo kia Ngai bila sacrifice. Thogora waruo gutiri. No wakati na andu marihaga thogora, andu matieragia. Hindi ya thogora andu maugaga ui na niguo wirutagira. Ui Ngai akurathime matiwi thogora uri urihaga. Wakati wa kubarikiwa, wakati Mungu atakuelekea riu ni kuri githwairi takiwa ati atakuelekea ati ni direct translation kuma ria Ngai agakwerekera udekagiriri kuyo yakona Swahili rimwe ni githiaga uguo we ujiguagiretha riria iguru rigakwerekera andu matikorogo ho ihinda-ini ria thogora tru ihinda ria twathiaga na bishop ni akio tutigukoma toro rimwe twakoma mathaa meri rimwe twakomaga ithaa rimwe tugokira na matorotoro ni ndethamba nginya hingite o maitho ni toro andu matiariho miaka 10 hindi ya kuriha thogora matiariho miaka 10 iyo Kameme FM matiariho Bahasha FM Countryside FM matiariho Sayari Radio and TV matiariho ihinda ria kuriha thogora riri wambia kwerekerwo proverb makambia kungongorera Jehova no hindi ya thogora ndumuga mawirutagira Ngai arokuririkana Ngai arokuririkana ugikinya studio by the 10 cia rucini ukirire thaa cigana ugikauma gwaku ukirire thaa cigana ukariha thogora wa toro ugatukanirwo ni family yaku nduri na mathaa maku mega makuona na family yaku urihaga thogora wa kira kindu nginya thogora wa kuria tondu thairi urendekana urie witoro thairi urendekana ukorwo witoro wiwira uguo niguo mathaa makoragwo ihinda ria kuriha thogora andu matiaragia keriria Ngai aka iguru riu Ngai wa Isiraeli agakwerekera ndio niguo angongori thiini wa proverb turathomire proverb cigana ati andu aingi ni proverb ni kenda mathia kungongorera Jehova tutigatuikia ngongori riha thogora waku
riha thogora waku mandiko maraiga atiriri kiugo kiraiga atiriri ni haha ni kenda ithatu kana ni cigana mutinjirage we ni mundiri tungire kunjira Gai murathini wirathima haya ni 19:3 iraiga ati ukigua mundu niguo hongoraga njira yake nayo ngoro yake igacoka kung'ong'orera Jehova mathia kung'ong'orera Ngai niki kiratuma nyone John Diangu igicoke mũrathime kũngira ũrĩa nake ti mũra ang'ong'ori makang'ong'ora maga create YouTube channels cia kung'ong'ora maga create TikToks accounts and Facebook pages nigetha mang'ong'ore but matia ng'ong'oririo kiriha thogora ndakuhe example no mũgũnda hau ndironaga arata ona mutirahuragira thimu ira ndi mũgũnda ona thimu yakwa ria maranjetha goko ni uranjethire rathukiire mũgũnda ira ndire ndinonaga ni maranjera mũhunjia mwathani agocwo na rĩu mũthĩ ndaigua no ndĩrathi mũgũnda haleluya njoke ndinona no hindi ya kuria nĩũkaigua ng'ong'ori maga create YouTube channels andũ matangĩteithĩria mũndũ andũ matangĩhe mũndũ kĩndũ Ngai arotũteithia nĩ ngatho nĩ mũndũ ritũ nĩ watwĩra koguo ihinda rĩa ruo rĩrĩho menyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtũrĩ ruo ni dada na ndugu mathĩna waigua nĩ tũkahorerio nĩ tũgakirio ni hivyo tuigo to fight na mathina yani hiyo ni kitu ni lifetime ginya riria ginya gukua gwitu twetereire after judgment day ndio ni gwiciro gathira kila kindu gigathira lakini as long as twe thini wathi kupigana bona tie gwiciria ati Ngai oragatho ciakwa ciroragwo itwarwo kundu reke cikare hau kire mundu etekaga ndugia na ihinda ria gucokaniria na thu na ndukana lose focus yako ongikorora rumirwo mwena wa motho wambiririe kurora mwena wa motho ri kuigwa mundu ni iguaga no kurorie ndukana rorie meciria maku kuri athu irakoruma stay focused kinya nginyo cia mwathani witu Jesu Kristo turi kuo twinao nikio Daudi aroigire njerera methe ujereire methe mwana tho ciakwa koguo mariho maugi ore othe marenda kuga lakini wakati utafika Mungu muumba ni imaneka ruga merema maheni magarugama me maheni koguo ri mutumia uyu mieke yothe arihire thogora wa gukahonio muthenya uyu na riria ahutirie gicuri Jesu akihana taturite gwake koguo gia na ihinda Virginia Njoroge auga ati ni tugoka kurima Caroline Rohio ni mugoka kurima Ngai witũ tũteithie na atwĩke wega Teresa Muchumi akauga ang'ong'ori makara rakwo muno ya ng'ong'ori wĩra ni kurakwo muno Waithira wajira kwa wakati Mungu atakapo jidhihirisha jevarendecho tigo kwesi kukuelekera asante Ngai torogojo we Virginia no ni mukandinithie kega wendi gino jage ukonyitie we Caroline Ruhio ndiramenya mwina Faith Duncan haya kiugo kia Ngai mutura moyo thĩinĩ tukakĩigua mutumia ũrĩa ahonirio ati nake mutumia ũcio akĩhona kuma o thayo ĩyo tu ahutire gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Kristo akĩhona riu rĩro rĩake rĩgĩtinia rĩgĩtũma hau gĩtũrore ũndũ ũcio ũngĩ Jesu atonya kwa nyũmba ĩyo koguo Jesu angĩgakinya gwaku tauga nĩ ageraga kũndũ kũngĩ na agekora thugundeire gwĩka niwe wina mufango wa wira wake niwe uyu muthi ndireka umuthi njike taru umuthi ni uyu uria wothe egwika budget yenayo
na wikinya hwaini ni oi aria megukorwo mari muoyo oragite igana ni igana marwa mena mirimu ni igana mena ndwari ni igana mararira ni igana ma akuba toragie guoko gwake ageka undu uria wothe kwenda gwika Maandiko maroiga uhinya na wathani iciende-ini ciake koguo ekaga undu uria wothe Ngai arenda kuwika ni tondu ni Ngai na ni tondu ni mwega na ni mutheru koguo tia Ngai na wende Ngai na usinyuka ukarakaroke mena buru nyingi asha ni agoka mweterere Maandiko makaiga atiriri 23 nake Jesu atonya nyumba ya munene ucio akiona ahuhi mituriro na andu gikundi makiroja yani ahuhia mituriro ni riri ni taya mathigari maya makoro magicera na ici uria cimuciitaga uguo mundu renyonaga kaingi akihura kanyamu kau ni kamande wa kioi kau gathia uguo mituriro mokite gucakaya mwana ni akua Jesu akimona makiroja akiuga eherai ni undu kairitu tigakuo no torokari nao makimuthekerera no nginya andu matheke ukera andu ni ndiramenya ni njui Ngai no eguka no ari uka wira uyu wakwa ndi ukwagira magatheka ati Ngai ni aratutwara kuraihu magatheka na TV kau na konaga Nairobi peke yake Ngai aratutwara kuraihu magatheka aguthekereri makoragwo o makano-ini maku hapa na hapa ati ni njui Ngai mau ni aroka kunjika wega moko mano magatwarithia ngari na ndari nginya muithikiri ya 2,000 aguthekereri no nginya Jesu iga wega kairitu agatiga kuo no getoro na ni meharirie gwika maombolezi kuna wengi ambao wamejitayarisha kukuzika okwetu othire tugeciete na ndore mathia gukuona thibitari ati mokaga kuona ona makirira ona manyitithwo ni kieha makoro magika mathafu ona akua ngekira nguo uguo kure ndo magwikagira mathafu makimuthekerera na riri gikundi kiu kiarikia kumio nja agitonya agikanyita guoko gikundi gikieherio to Jesu ndarutaga wira na watu wa mzaha majokers gutire entertainment yo group kana time ya jokers thini wa kiugo kia Ngai makirutwo nja so nawe Jesu akirora agithuthuria kirora thini wa spirit andu aya matiari hamwe so kikeno kio kiari kaire tukauga thikwo nigetha mathinjirwo na marie wega okorwo ari mukiambu mu centro ni amenyaga ku ni waru na karati na mukimo okorwo ari muingo muluya ni mamenyaga ku nguku ni pa okorwo ari mluo ni mamenyaga aku ni thamaki to kuria fiu na pirao na indo iria ingi okorwo ni ari mukalenjini mamenyaga ai murusik ekuo nyingi taki koguo matia kenaga kuigua gaka gakirwo ni gekuriukio wimenyerere Jesu arutire gikundi kiuje ni ihinda ria guthuthuria no guikaraga mwena wa urio no guikaraga mwena wa motho thutha no kuhutahutagia aonage ino itagwo ngata onage ngata ino yaku no ucio kuroraga agakuona haha thithi forehead yaku retari no ucio ati akoragwo murata mwega muno muikarite ni ihinda ria guthuthuria andu tutari roho mwe Ngai tumirie nanja meherie tithu tumeherie twahota kweheria kiria kiega twahota kweheria kiria kiega ni Ngai yeherie ciumirio nanja ni ihinda ria Ngai atuthuthurie atuhe andu aria turi roho uyu tugutungata Ngai na ngoro muno thingu no theru no horo wa ma tutikwenda horo wa andu a maheni
ngai atuhe andå arä a tå rä aro menye tondå no å korwo na andå iria ndikwä ra mami itå na ndanamwä ra å guo hä ndä ĩmwe njä tä kagä ria ngå he tondå ndirä å horo å ngä ingä kå he ndirä ndathiä nja wa bå rå ri atä rä u ngakwä ra atä rä a ndä rarä Canada rä a ndä rarä Tanzania rä a ndä rarä Uganda ndingä kwä ra ndithiä te kaunti nyingä thä inä wa Nairobi thä inä wa Kenya atä ngå he cia rä u koguo ngå heaga cia gwitå ĩrĩ life experience ũrĩa nyonete na ngaigua na nĩ ndĩrutĩte maũndũ maingĩ mũno naniĩ na mũtũrĩre wakwa na ngona mũtũrĩre wa mũciĩ kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ ndathomire mũno nakĩo nĩ aciari akwa maitũ wa Mbũi na baba Kuria Ngai amarathime ũguo nĩ ndĩrutĩte rĩu koguo ngathoma maũndũ maingĩ kuma hau ngĩũka ngeruta maũndũ maingĩ harĩ Bishop hau niho ndagĩire na exposure ya kanitha gikuhiriria andu ni ukuhiriria kwa andu umuno makiria ni thini wa Theophilus koguo ngiuga uhoro wa mami ndukarakarage uga ati uka nake ni ndete nyine ndimwendete ni tondu ni maandiko koguo niguo gwenda ukuhe kaundu gaka mami itu aturite ngurubu ya mahoya miaka mingi andu mahoyaga nao na no yatumia hindi iyo matiari itheru na riu matire itheru aria matuite matua guikara njira-ini yama ni admayaga uhonokio wa my mom ndiwiriragiria muno koguo ni ndonaga mahoyaga ngamwira mami tukinyite hamwe haha mami tukinyite haha undu mauhoera ukaritwa ai ithu gwitu ni tushiaga uhoro muno mami agitwira na hindio ni ndiri guku Nairobi ndamwira undu ucio ukaritwa ndio guku Nairobi mami akinjira tukiambia kwaria nake na thimu akanjira hari undu Ngai anyonirie uhoro wa ngurubu iria tuthiaga kumbe he mutumia umwe mathi akamwira riu ri undu muna tuhoera undu muna undu ucio ndukuhinga ukarituha Ngai akiambia kumuguriria mami akiambia kwagaga kwaragia mathi mahoya ndarauga maundu make riria mathiaga every Tuesday mathie tukurite tugikora Tuesday othe ikoragwo ya mami ya fasting mathie kuhoya undu ucio ukaritoha mami akiambia kwaga kwaragia kanitha-ini akiambia kurora circle yake orietarie abia agathia kauga igwenda gutucokerie Ngai ngatho tondu niekite maundu manene mutumia ucio agatega akamwithi hindi andu turatuhoere ng'ani uhoro ucio wake uhana atia mami akamwira ati no tucokie ngatho tu kumbe niwe wathiaga akoha Mwathani arotuteithia koguo no wikare na mundu thiini thuthuria circle yaku rietari aria wiraga ndathi interview ati wicirage ni Haroni na Huri nyambarariai munyambararia inyu mutiki makaiga kai tuku hau kwambararia twambararie u wethi ni ugutukora magethi makanyitana wira ucio ndekuona na nigatho mundu gwitwo Davidson Irungu ajira nataka kuokoka Mungu ainuliwe tutaomba kabla tumalize ibada Karen Jina kauga Lord help me not to lose focus gayero tutaithia Joseph Kishoma kauga niliota na snails zinatoka kwa nyumba yangu legana na spirit ya delayment uregane nayo roho muru wa kuigushia legana na guthini wa ritwa Jesu koguo ni wanyita koguo maroho macio magoka kugurigi thuthurie sako legira mwira tuhoere imuke iko gyakwa ni guthira kirathira ari nari na urona rimi dada na medugu miega especially atumia ni ithu turituhagia ng'endo cia athuri itu aciari itu aria tuciaranirwo na ciana citu tugatuma maono maitu makaga gukinyanira niki kuongea tondu you are good trust ona tuka over trust mundu tigwenda kaundirikane na mahoya i tuhoere kambuni yako uri kwara kuhoera ki ara kuhoera ki no kiuma utauga ati ni tuthi tukone ati tugite na ngurubu kuna mundu yu itu tondu ni murwaru ethi vitari after that maundu maria mavugataga Mwathani arotuteithia Mwathani aturirikane na atwike wega ni tondu ni mwihokeko na ni mutheru ndatuire njiraga muratongi wako
Kimando gimura ni murata wakwa muno ni single mom. Kimura ko tagitigana na tumweretho tutu. Ndungihota guikaraga ati mwetagira mugathi gucera ko tangicokagirie tubesha twaku ona kana ugathi kuona muciari uhe muciari waku baba wanyu igana uhe mamu wanyu igana ukira nguruvu ici ngimura no yani o makuriaga ngimura ni ukamenya rire mugathi ku besha cia tigwo ni ukona cirutaga wira uriku no gacia ndwari ne mukana kume bara nene muno niki gatagataini gasako yo kuri ari ega maguthia kamweretho kau mukonia ciari no kuri sako-ini yo kuri mundu wina roho muru Judas ndagaga mugukunyaneri rege cigoka kuiywo tuko ndagaga koragwo ro hau Delila ndagaga thiini wa kamweretho sako-ini yo akamweretho akungoe macho akamenya hinya waku hari ori na nikio igwa muceria kiroko urathime ciana ici makathikiria ni mahota ku discern mundu ucio ni muhoi githemba kiriko makamenya o hinya wake uma he nyina gutiga ndahocia kaga na kamwe he nyina na ndimuohe na hindi akacoka akanyita gakunde kweretho agakunde nio mamuohaga makanyita gicuri kia mwena uyu indi na kio muthe kia mwena una kia mwena uyu ndo haruciaro rwake nona ni ndaini rugeragirio rukohwo gu ndao haruciaro rwake rutikanokire rutikanathie rutikaneke nona ni ndaini ndo haruciaro rwake ari o hau agatigirira ndahutie kimukonyo tondu mukonyo niguo mu ndo haruciaro rwake riu hindi niwe wihokeirwo kuoha ciari rethu wewe chunguza investigate your circle spiritually and physically because you've been given that power and wisdom from above. Investigate that group, that WhatsApp group that you're about to create. Okaroko na adore muri roho mo na momota agiko mutiri na roho mo ado amwe delete that group. Uge no hatiri vata wikara guruvu ine na ado mutari a roho mwe kwanza spiritually ni ugwati todo posti gyodo dirikanai nikyo ni dira delete yako ya hema ine ya gitungano ukariki ugakurana kuri ndu tutari roho mwe wasaliti me how Judas Muiskariota Samson Delila o hau akomunye maitho na no mundu arikia guthukia eyesight yaku niguo ni wathira ni wega gwithuthuria na gwikura na no igo Joyce Wanjiru withuthuria umenye tomwa kuturanage na group wakura na ndo tutiri kindu tura we have nothing that we are sharing in common. There is nothing, they are not adding any value to my life. Eliminate me kumi eliminate kugane kumenina pio ukera ngai nyobera owo Daudi amwerire nyobera ngorothe tondu ngorore ndirari nayo ni yakwaria ndeto ciakwa cirohwo nyobera ngoro ingi nyobera mwiri ungi ngai he meciria makinyaniru he woge no menyo no gurio ndaukirwo aria mari makano-ini mako koguo ri ni wega nikio reigwa ya maramuthekia Jesu arutire gikundi kiu ni amenyire andu aya tutiari roho mwe na yendaga action tikuga ati we no ndirathuthuria yendaga action ona no akuru mucire ndirwo nake but she or he is your first enemy ni madara no ndumui a spiritual madara no ndiramumenya wira wake tu guthecaga ai ugathi ukamura nyiki haha ndaire hakindura ndikomete na ndiwe uguikirie miguu iyo akahanyita ni tuhoe ngai arotutaithia thuthuria wone ehana atia kuri andu makuiguagira wiru mehu magikwira hey, we are backing you our reverend we are together no idio meda guture wi thina ine wi muhoi hindi nigo mugaga na ora ni muhoi wa ngai tondu wi thina ine but the moment Mungu anakuinua utalijua jiji na utajua watu. Kuna mmoja alisema jogoo ya jijini ya ushago ni wapi Joni? Mjini. Jogoo ya kijiji haiwiki mjini. Alijua alichokisema, nilisizia tu kujua.
Wakati utagundua kwamba kikulacho kinguoni mwangu, yule ambaye nakula naye, navaa pamoja naye, tumezani moja naye, twacheka naye, lakini lo ni mla watu nyugakena. Ngai atuteithie. Koguo ni wega no menyesa kuyo koragwo ina hinya hindio mena hinya to hindio nigo maraguthoma ukohwo meciria maku mari o hau ukiona kaundu raposto sako-ini iyo geciria ati ni ega muno ngurubu iyo ina ma intercessor ma prayer warrior ewe chunguza hiyo sako vizuri. Kama haina manufaa na uichunguze kiroho na kimwili. Tumepewa mamlaka. Tukiwa hapa duniani tuna uwezo wa kuhuthira senses citu ciothe ithano na ijuga nginya ni ithathatu nginya ya kiroho. Uchunguzi undu ucio uthuthurie kiroho, ucoke uthuthurie ki mundu, ki physical ukaũthuthuria. Ni thuthuragia undu geraga ijitikirie thuthurie ki physical to nyambagiriria kiroho gathuthurie na kweli ngona. Ngai arotuteithia. Vidina joraga, even those family WhatsApp groups are being scams. Nikava day career. We learn the hard way. Ngai arotuteithia. Mire Mungu akaga, Lord, give us the spirit of discernment. Nanse kama kwa gaida ithia gukura na arata. Ogwo tuno ogwo tofati. Na ogwo tofati gukoro. Alice Watere kwa amen. Very, very true, Rev. Margaret Wabuye kauga, Mam, TV hazioni, hatujui ni nini shida. Lakini Mungu yu, giteini gio thamaki no arathamaka. No arathamaka. Koguo Ngai ahe ngoro cianyu hinya. Andu amwe na wa TV poleni sana. Ndero citirona koguo ndero hazioni, kwa hivyo ni My Connect TV ndirona na Theophilus TV tirona. Ngai ena hinya. Na ni mwihoke kuna ni mutheru. Na ni Ngai munene na Ngai mutugi. Koguo kiugo kia Ngai rucini ro muthia twira atia. Na riri mutumia watuire oiraga thakame miaka 12 agiuka na thutha wake akihutia cio cia ndigi cia nguo yake. Ni undu eiraga ingihutio nguo yake ndahona. Nake Jesu akihugura akimuona akimwira atiri, mwari uyu miriria, witikia gwaku nikuo gwatumohone. Nake mutumia ucio akihona kuma hau. Nake Jesu atonya nyumba ya munene ucio akiona ahuhi meturiro na andu gikundi makiroja. Akiuga, eherai ni undu kaire tuti gaku no torokari. Nao makimuthekerera. Na riri gikundi kiu kiarikia kuma nja, agitonya agikanyita guoko nako kairetu gagiukira. Aha, wow. Nayo ngumo ya uhoro ucio ikihunja bururi ucio wothe. No igua uguo niguo gekire ati gikundi kiu kiarikia kuma nja kuri andu amwe, unless we separate now, ndungihecemania no tugi wa Ngai na irathimo cia Ngai, nginya witigithukanie nao, nginya weheranio na grupu imwe iria itaragocithia Ngai na itarateithia kiugo kia Ngai, nginya utigane nacio. Koguo ri nikio reigo mandiko maraiga atia, mehera witigithukanie na grupu imwe na andu amwe niguo kuona utugi wa Ngai. Ni ukuithati ni aheta mbogate gahigo kama itho toria iri haruto akinya emao mariruge ndoine matia mumenya aga no maria mbogate makimenye ukari Jesu muru wa Ngai. Ngai atuteithie. Sesi gacoka gauga, wow mom, ni ndathire kuona aciari na group. After 2 weeks my dad akirwara muno mpaka leo hawezi toka kwa kitanda. Please nikumbuke. Ngai aroririkana baba wanyu na gathiririo tugi wa Ngai na tha cia Ngai iguru riake na Ngai amuhonie. Faith Dan kaneko Ngai ndeithie kumenya arata kwa wega na undeithie kuigaga mihaka. Felista Muriuke gwa, so sad, andu mena roho wa wiru muno. May God help us to know our true friends. Karen jina kwa kwanza hapo kwa maombi, Mungu tu atusaidie kumenya arata aitu. Lucy Mwaura kauga, Mungu tusaidie.
Ngai arotuteithie Maigo ria mundu gwitwo Sese Gacoka uga athire na arata after 2 weeks tondu sako yo ndikoragwo na thina mugi create no murio hau no menye guthi kwa muciari wa mundu ngigutwara gwa ciari yakwa ndagutwara thiini wa source of kiria blessings. That is my source of blessing. Hinya wakwa uhoti wakwa haria umaga toria muciari cio bararia muko ngairirikana mwana ucio wakwa no mwike wega akandathimithie na kuri Ngai. Riu uthie ona tu urekagwo he mamu anyu cuka nio moka akuha magatiga moha kiria marenda mohe magakiohera haha uguo wega biũ. Ngai arotuhe ugi na aturirikana maundu mamwe tuguthi tugicenjaga tiga kumuoha ni ngumuoha arafu mbeca ici cikoragwo ciumite moko-ini make amakiu kamweretho cikanengerwo aciari koguo itire handu ciahoerwo itire handu ciatherithio uguo cikanengerwo aciari nao maciamukira ri ni uria makenire muciari wa muthuri ambagia gwika mathabu gwikira rucio ni ngori ona oragiriria ng'ombe before muke akamenyithia matiarehe ngirigana ria twendi ni guthi kuria ng'ombe gwa ithe wa Gacii nake mamu wanyu akorwo magika mathabu rungu ni nguongerera tuku na ngure irio cia ng'ombe tubeca turia nguheo tondu hindi no akagaithageithio ni a Judas Delila no nginya mamugeithie. Yes, no nginya mamugeithie. Koguo gucemania naguo kogwa pua manathi maria mahono maugire matikuraga twana ni hinya muno rigi akoragwo hau ari umwe no ndaheagwo wira kiama-ini aca pua ndaheagwo wira aca ona mwiritu wa Farao uria wahonokirie Musa ndaheagwo wira macemanagia na Herode nio maheagwo akuraga kwanza Herode na Farao nio mathia kuha ciari aku thethu mekaga uguo nio maohaga ciari rethu makimahumbaga nguo twakuhumba murimu kuma hau kanyitwo uguo muciari anyitagwo uguo gakundikwo ha akuhwo na hinya nginya ona gaciari mo maikaro ndungihota kugura cuko twarira mamu wanyu antika foto uri watwara kindu muthenya uri ugakinyanira gutwara aciari ni magakena. Mary Dengo rauga very true. God forgiven me and our spirit of discernment. Joki Julia kauga arata me wiru muingi. One prayer partner hujui wale genuine. Matikoro mareige. Ariama. Matikoro ukoro aginya meto ona pastoria wetu. Dareitha nikiro igati moko maria mandiko maroiga ati moko ma aka aria maretha nio mararia ciana ciao torerio mundu ariaga irio koguo gikundi kiu ambiriria kweheria wire Ngai thurira arata mari ku arata genuine true friends mena roho wa mawagai Ngai atuteithie koguo Jesu maruta ruraja macokire kuona kairetu nja makamaka avutare mugithikia mainita kiu na gikundi ta giki umenye fati gukorwo ingirite thiini wa fasting wetie ruirigo ro mwaki wa roho mutheru ukuni utherithie mucio nyuno wa mbere na thakame ya Jesu Kristo ria marakira atwira gutherithie mucio nyuno na thakame ya Jesu Kristo ugie na ihinda ria kuhera mehia na mawaganu maku ugie ihinda ria kuhera mehia na mawaganu ma ciari yaku ugie na ihinda ria kuhera na mawaganu maria menekirwo mucio cio wanyu ucoke utonye thiini wa Zakaria 2:5 wetie ruirigo ro mwaki uirigire mucio na ruirigo ro mwaki wa roho mutheru uri fasting ucoke utonye thiini wa Genesis wire Jehova Ngai wewe kirire araika ere thiini wa gate ya mugunda-ini wa Edeni no gicoko kiiga hio igire cikiranite gutikoneka mundu ukugera ndaguthaitha wathe gwitu muraika na ruhiu rwa njora to ruhiu rwa njora ni rwa bara na ruhiu rwa njora gutikoneka mundu tondu mandiko maugaga ati gwekirirwo hiu icio igire mugunda-ini wa Edeni igikirana
nigetha gutikoneke mundu uria wonaga ciringi itu ya Kenya ihana matimu macio meri makiranite ni Biblia wekirirwo maruhiu macio manjora makiranite gutikoneke mundu gutwikanire mugunda-ini wa Edeni agitonya na agitio kana akiuma ndakae guthukia mugunda ucio nayo kiragai kira muraika waku na hiu igire gate-ini haitu gutikanoneke mundu ugatonya kuu witu oke guthukia mucii witu ngwira gukarugama na maandiko ugacoka uga mirango-ini itu yothe ya nyumba darugama na Isaia miguu yothe goka muthenya ucio Ngai uraigana undu wa kinya wa kigo yaku thiini wa thaburi uniwe ugatunangira riu mutirika riu hindi ukiumia kiu ucio kurathio ko kamwere thwa koragwe busy withondeka njuire kugura nguo njeru na kugura giti kieru kuhatithia kwao guthondekithia kwao akaga mahinda ma kuhoya koguo Ngai arotuteithie koguo thuigiuka iroka ciri well armed na itige maroho mwarikio na ndugi yakanya we uguthiite gakurara ku utherithie uge magogona mothe mararutirwo guku matagiriire maroho mothe no mugikaga thaa cigana ni mukuaga njohi makari-ini manyu mukirutaga wira ucio thaa cigana Ngai arotuteithia ni to ni mwihokeku Lydia araiga atiriri Lydia Mashari akuga may God continue giving you new revelation day and night. Be blessed, ma'am. Amen. Lilian Christopher kauga ndahoya ugi waku Ngai wa gukurana. Ngai atuhe roho wa gukurana. Nigetha twitaukirwo. Gladys Oimo kauga ma'am, may God bless you for the powerful teaching. Gia na ugi, gia na hahande ha ugi. Ngona ado hiyo ado hothe giaga oigunguna riothe ungikona gwaku gwacerwo ira Ngai ni turaririe guku ni turuigire na kwa ukorwo ndunakenio ni mieri iria turaririe guku ndukae kunjehereria ruirigo ro mwaki wa roho mutheru kwetukira Zakaria kwanza maandiko muga Zakaria 2:3 wikiriro ruirigo ro mwaki wa roho mutheru na riri Ngai arotuteithia twende Ngai na tutwarane na Ngai na tukahoya utugi wa Ngai na thiini wa mathiko kwarika nginya mathiko ni gubatie magogona mararutirwo gikuo kiratigire kia handwo guku ku ringi ni ndakihundura ni ndakirega ndatherithia mucio na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru maroho maguru moria mothe marakinyire guku nginya marogi nginya maguru marokire kuruta wira moru ni ndamomborithia na mwaki wa roho mutheru ugatherithia nginya kambuni-ini nginya wira-ini waku ucio niguo wira uria tuhetwo wa gutherithagia wako tutiri hingo turero tutikahuruke onake tutikareke ahuruke nginya agacirithie Jerusalem ithe turakihuruka turia ni atia twikite Juni Mwangi ni atia twikite wira witu no nginya githomo midweek fellowship yoka gwaku kana ni ya kanitha tie kuona midada kumbuka Yesu Kristo sahani moja wakati aliyeka mkono wake thiini wa thani maikanirie na Judas maikaranagia nake tia kuonaga andu akanitha kuuga ati icio ni ndugu njega icio ni ndugu andu acio ni etigiri Ngai no githomo gioko gwaku menya nginya murogi ni okaga githomo na agakua Bible na agaikara wega ngimenya tiga kuna murogi uyu physical murogi spiritual ehithite muno guthiite kuona na wina gite githaka mwathani arotuteithia wina gakuo kega agitha nai atigia hutia nda ndo haruciaro rwaku ruothe koguo Ngai atuteithie ni tone mwega na ni mutheru na ri ni ihinda ria ngeithiria iganira uhoro wa gutindaga ni ngeithi kuhimbanira na mwana ni kuhimbaniria haya tia ugiuma Jacinta Mwaura kuga I'm loving this mom very inspiring indeed you are vessel of honor Ngai arohe ogoci gia na ugi githomo gigithira kwi ukuru hari ihoya rihoirwo mucio ndatiga koto igi githomo giukagwo ugatigwo maroho moru kuri crusade yukagwo niwe gukeraga Ngai ni ndetigithukire maroho maria mothe marokire kuhandwo ikuo kana mauru mothe marongoreirio ndire thiini wamo
ndiakwira nginya gwaku nginyako koguo Ngai ni atuteithie onago mwetu hindi kana ni hindi ya maho ya gikuo family ya guku ni yuke family ya guku ni yuke mundu netigaga hoya no gatiga wera Ngai thamakira itura riri ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru thamakira andu aya thamakira meciria maitu turirikane ni tondu wi Ngai kana ni shukuru murathiete mumate mucemanio wa arimu wa ciana guthikiria mahitia ma ciana ni kuri arimu aganu mena maroho moru thikagereria no enda kumenya ciana citu ni igeragerio ihinda riritu cokie kamukwa thutha wiyurie ciana iria ciatongoragia hindi itu ciathire ko tondu ni cionekaga ni master haha mbere Shaitani ndatindagira na kindu gikigu acha ndari wira wa kindu kiria gikigu koguo ithu no kigu itu ri nikio tuigagwo na kuria uguo tondu wage ni ndiakwira ndakinyagia for the last guruta wira ni ngeririe tini nyuma number last kuthingiraga andu tondu kiri mwarie kumatani tini nyuma number last hena atatu me thutha wako no tu tuguragia amwe nginya meirima ni njohi na drugs makihuthira substance niki tondu ciana icio nikaga nicio star mwathani arotuteithia na mwathani aturirikane ni tondu ni mwega na ni mwiyo rugama ithenya-ini mwana atongoria tiga gwiciria ati ni mama ya Gladys Wairimu tumekuita ni mama yake mtoto wako ameongoza tiga kuna ma congratulations ona oru migwirere kira mwana kava mwana kuna thakame ya Yesu Kristo mwaki wa roho mutheru ndariga na magongo tondu kuri aria mararia nigetha mamurute maitho agiena spiritual blindness physical blindness na yanuka physical na spiritual blindness mundu shidage kinya to his or her to her destination dakinya nagira Ngai arotuteithia ni tondu ni mwega thuthuria tarora hakwa ni Ngai endekere ngerio na ngahitha muoyo wakwa thakame-ini ya Yesu Kristo ngerio horo uyu nikiragia gukira ngeyuria uhoro wa aini aitu managia maritwa aya twakoriria tene na mwe tutiaciaritwo twakoririo makina ukoraga andu acio maroragwo ni murimu umwe no kuna muthenya umuthi andu acio mari na maritwa manene family ciao cithina-ini tondu riria mari hari iguru ri makioyo iguru ni Delila ri makioyo iguru ni Farao na Herode ri roraga twana twatuhiri nginya umuthi uyu ri aciari kuria ni kwagire mundu kuhitha ciana icio thakame-ini ya Yesu Kristo na thini wa mwaki wa roho mutheru ni kwagire juria muturire wako riria daimono ciaiguire ni ndirahunjia ni mathina maka ma mwiri mambiririe ndikameme na diare na ugi riria ndaikarire ngigirio ndukaga ni turathimaga ngiri uigukaga ui ucianyendete tahari umwe daga kuhe ngiri kana matano ni ndagiririo kiroto-ini ndigacoke kuoya muthenya umwe ndarotire ngiro ni unda kumenya mathina maku mada maku maumaga kwi ndi haha kiroto-ini anyitite nda yako to ni nda yari na thina mwiri wakwa wothe ndwari handu ni nda ya nduraga ta mwana ndariraga ngiro ng'eng'ane ndwe bara menye moko maya ni mau nging'eng'ana nigudirirwo kiroto-ini na githe nduri na gikokora huthira gikokora kia mwena worio atirigirire ngihiukia gikokora ngimugutha akindekia ngimura kumbe niwe undiaga kuma hindi iyo ndioire mbia ciake ndiendiri uhoro wake ona thimo ciake ndiendire niki
mundu no amenyekana mundu ni arahunjia kiugo kia Ngai riu koguo tukumunina atanakinyanira nginya umuthi ndugeciria ati mbara ciana hutha aca koguo Ngai atuteithie ciana icio ciarĩ na maritwa manene muno makigia bio tonga wao kinyitwo kihurunjo umuthi uyu mangiukira makore haria family ciao ire na ti thina dwario aca ni mambarario thutha wa kugirira miaka mingi ruo-ini na thina-ini Ngai akimambararia mainire nyimbo nginya umuthi nyimbo icio na ndirakuhe uhoro wa nyimbo cia mataro ni ndinakuhe uhoro wa nyimbo ingi nyimbo cia mataro nginya umuthi nyimbo rwimbo ru rwahurwo ukaririkana ng'ania Ngai arotuteithia gwiraga rimwe njuritwo ni hinya ndina ikuru ngiuma mahoya-ini ndomiririo ni rwimbo etagwo John Disho ona riria wina thina mwingi rwimbo ru ndomiririo kuhetukira rwimbo ru na no njari uguo hunjie mwe kana ndoma mone richo tatari no nie ni ruokire kwendio hau mundu cio gitinda kirucokera koguo ri Ngai atuteithie hari uri wikave na thakame ya Jesu Kristo tiga kuga ati ngahoera utonga kauinako no mata hari uria koronekana ge kanini kautonga gakave na thakame ya Jesu Kristo ndiaroshi ya kushikave na thakame ya Jesu Kristo kuri mundu wiohire rithu akiuga na ruo ruciaro rwake rutikana kinyanira rutikana thie kundu kuraya rutikani tokiona kiroto-ini matumbi ma nguku woni ati he mundu gukoga koraga matumbi ma nguku ni ruciaro rwaku ruranino koguo ciana ciaku no tigi kwaragia maundu ma ciana ciaku oguo kirio fati kumagwetaga muno ndahitha irimu wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo ndahitha Beni wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo ndahitha John wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo hingo ciothe weciria ruciaro rwaku rukavage thakame-ini ya Jesu Kristo ona ni ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndigakua ndige ruciaro rwakwa thina-ini na kiria ngamatigira gitikana ngika ni gikamateithia ndakehitha thakame-ini ya Jesu Kristo tondu ndingi maraikara mathina-ini uguo aini aitu ni ndahuthira inya cio tene tu ni manduraga ni fuataga history yao muno ona mwarimu uri wathomithagia history niyo ine ndendete history muno kiria ni fuataga rugano rwao muno gafuata family ino yathire ha mwathani arotuteithia ni hinda ria kwarahuka ni hinda na ria kwambia kwaria uthamaki uturiro tuwigwatagira na mbara ti wandu aria riri soft voice no ruciaro rwakwa oguo mandiko marigati riria mundu ria muthingu ahutio Ngai ni kuraramararamaga na muraramo nduri thayo akararama kenda kuria no cio wa muhutia Ngai akamba kudini no cio gakeoya gakeherio gakaringithio kuria thi tondu ahutia mundu ria muthingu ri ndamenyire uguo niguo Ngai anduagirira kana Ngai uguo niguo akuruagirira ngimenya nani ni ngurugama ni wira waku nigana mana ikaraja wa bururi maturite ja wa bururi ucoke uke Kenya hari uguo tariona wikarite haria wira waku tigirwo wira ati ndaturaga Amerika miaka 30 jikarite kuna nduri kindu okire nakio ni twarega okeraga mihaka tugathi tu empty-handed tugacoka tu empty-handed thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo kana kuma one county to another tutari kindu ni twarega kiria tulionaga turi thukumaga na ni turi kinukagia gwitu mici ni tondu wa hinya riu ambiriria tondu ifataraga it's just a matter of declaration uka declare
nĩ ndarega thĩna, nĩ ndarega mĩrimũ, nĩ ndarega tondũ mathĩna mamwe matiumaga kwĩ Ngai, matiumaga kuo, nĩ kuohwo. Kĩoho kĩrĩa gĩatonyire thĩinĩ wa Samson, nyina atarĩ kana kangĩ, niĩ mũtumia ũcio ndĩmũiguagĩra tha. Samson Delila matirĩ tha, ona matiunaga wĩ wa mbeũ ĩmwe matirĩ tha. Na Delila no akorwo ũrĩa mũciaranĩirwo, no akorwo nĩ tataguo kana mamaguo kana mũrata waku kana wakinĩ waku kana colleague waku. Roho ũcio wohire Samson akĩohwo meciria, ndonaga mwena ona kana mwena ũyũ, ndwarĩ wendo warĩ mwega, kĩarĩ kĩ love potion kĩũru mũno, gĩatũmire mũndũ Ngai ambĩire nda ya nyina, agĩtũma aciarwo arĩ mwana ũtarĩ wa kawaida, mũnaziri amũrĩirwo rwĩrĩre Ngai. Ũguo nĩguo aciarirwo, no agĩikaranga akĩũragwo. Oragwo rĩrĩa arutirwo maitho nĩ Delila. Delila egunire na kĩ? Kana ndaikarire kũu akĩigaga ngumo? Niĩ nĩ ndatũmire, niĩ ndanyitĩire andũ Delila a Samson. Ngai atũhe ũũgĩ, twambie kũrũgama na rũciaro rwitũ, wambie kũrega na mbeca ici ciakwa, mũndũ ũyũ wakwa, buroti ĩno yakwa, kanyũmba gaka gakwa, njiaro ciakwa itikona thĩna. Ũkanyita tĩri ũkawarĩria tĩri tondũ wĩ matũ na nĩ wĩiguaga. Ngai ombire mũndũ akĩmwĩra nĩ ndakũhe rũtha rwa kũname all the animals that ũraciona na maitho maku, nginya tĩri. Na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩwe ugaga wĩraga Ngai na Ngai agetĩkia. Ũyũ wĩtagwo loam soil, nĩguo wĩtagwo Cafes, loam soil. Na sandy soil, ũyũ wĩtagwo sandy soil. Na agetĩkia all those types of soils. Nĩ mũndũ ũciheaga marĩtwa, Ngai akauga na nĩguo, nĩtwarĩkanĩra nĩguo. Yes. Angĩkorwo icio ciothe nĩ iratarĩrio rĩ, ũguo no taguo na ithuĩ. Ndeta mwana wakwa nĩ mũrathime. Ũyũ tiwe wa njohi, no rũciaro rwakwa rũtigũkua nĩ njohi, rũciaro rwakwa rũtigũkua nĩ mĩrimũ, ona niĩ ndigakua nĩ mĩrimũ. Ndikwenda ũkũrũ-inĩ wakwa ngakinyĩrĩrio mathĩna ma mĩrimũ, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko moigaga atĩ Ibrahimu rĩakinya ihinda rĩa gũkoma, atĩ agĩkoma akĩhurũka, agĩthiĩ akĩhurũkio mũgũnda-inĩ ũrĩa agũrĩte. Ndatigĩire ũkũrũ-inĩ, ndagĩire Isaac. Ngai arotũhe ũũgĩ, atũteithie. Angĩkorwo mũndũ aheirwo rũtha rwa ĩno nĩ njogu, Ngai onake akarigwo mũndũ ya mĩtua njogu ĩna nĩ ma, ĩno nĩ leopard, wow, ĩno nĩ cheetah. Kwanza agacine kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya mama, na tũgetĩkie twĩna ũhoti wa kũgarũra. No nĩ twehera twauma thĩinĩ wa circle ya andũ arĩa nĩ unbelievers mataratũteithia. Me hau marahana nĩ macambiki ma mũtũrĩre witũ, macambiki rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ, rĩrĩa twĩ gĩkeno-inĩ matirakena. Acio the that circle tweherie circle icio. Ona ũngĩeheria we ũngiuma ndĩngĩtwo circle rĩngĩ, tondũ nĩ agĩa na kĩgambo. Koguo Ngai nĩ atũteithie. Jesu arutire ciothe nĩgetha healing. Koguo ndithi arekereirio no gĩkundi gĩkĩ gĩathekaga, marĩ na mĩtũrirũ, marĩ na mĩtũrirũ marokete na mĩtariro mĩnene, na arĩa angĩ matara maku monekaga marĩega mũno, makiuga igũrũ kwa baba nĩ tũgacemanĩrio kuo, magakena. Wonaga mo marũgamĩte irima-inĩ rĩa mũndũ magaikara hau, nginya wathikũ nginya matigĩrĩre, nĩgetha mamenye mission nĩ akorwo accomplished. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twĩhithe na thakame ya Jesu Kristo, tũtige kwaria ndeto citũ. Wĩ mũtumia rĩrĩa waheo ndeto ciaku nĩ mũthuri, tiga gũcitwarĩra atĩ Kai ndĩarĩ kwĩra mũrata, ndĩramwĩra
ndiathi kumwira nake murata ucio ni ari a trusted friend eguthia mwire that trusted friend ni ari kire a trusted friend koguo ndeto ati ugithii uguo andu othe mamenyire cikanyikinyirerwo ni Jezebel akamenya na akoha tuheo uge ni Ngai thaithainya na 23 ndagika citu ni ithire Ngai atuteithie ona kana ni wira turaruta wihithage na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru aragia thakame ya Jesu Kristo iguru riaku ona mwiri waku kiumagara uguo ndi cover na thakame ya Jesu ndi kunika na thakame ya Jesu Kristo ndi thirithia na thakame ya Jesu Kristo Ngai jekirira ruirigora mwaki wa Roho Mutheru ono gicimania na mundu mutari a uthamaki umwe ta ya Jesu arutururire nja ni wigwa even thamiri yaku conscience yaku ni kwiraga na andu aya tiega ugekora wakinya makinya maiga ni ginya makinya maiga no agacoka thutha oguo ngiaragia thakame ya Jesu Kristo ona kana ni kanitha ni ndigua thina ngauma na ngathi kana okoro ringi ni uhikini ni mathiko-ini handu tu magaigua ndiri na andu mataraiga thamiri yakwa na thayo ngamenya ngwihitho guo ngathie kioro ngathie ngatonya ngari ni ngatira bishop arekie ringi ni aratake mauma nake ndi hau ngugie kanya ga kuhoya guthaitha Ngai tikwendera igati uria ndikiri mwega no ni ndikigeragia haria Ngai ahotithia simama imara ulitete injili umtetee Yesu usimame kwa neno la kweli la Mwenyezi Mungu andu akwa te moraga ni kwaga umenyo yes tudurathi ukira handu ukaria Ngai arotuheo na tuteithie kiria tufati kuhitha tukihithe kiria tufati gukaba kioneki ukirutete riria kioneki gigirutwo riria kiarikia kumira taruthu ingimenya ni uragura ngari erituhagia rugendo no yariki kumenya ngari yo niyo imira mamera ni weno ni ahurirwo mbica ndiri undu uthu ingika kiria mekaga kuma hau ni bara cia mitino ya barabara na ithu tukamerera koguo Jesu arutururirie cionja akihoera kairitu gakihona tondu wa tha ciake na hinya wake ati Maandiko maraiga atiriri na riri gikundi kiu kiarikie kumio nja agitonya gikanyita guoko nako kairitu gagiukira nayo ngime uhoro ucio ikihunja bururi ucio wothe wow makihona riri ukwihera thiini wa fake friends ati tondu ni urenda guikara ati no amenye ti wega mundu kuikaragia ika uikaragia wika riri ukwihera kuria rataria matario ni ndirio kau niguo hindio niguo gokira spiritually financially physically mentally wow just few to mention macio mothe ndio yothe ukarekia andu acio ni ndio kahota kurugama na ndukagie na kimundu kana mundu kana kamundu utuaga Ngai yako simama na Mungu akutete alianzisha kazi nzuri ndani yako ndiye atakayeja kuikamilisha he Ngai kanya eke urerenda gwika iguru riako na wihithe thakame-ini ya Jesu Kristo no nginya kawira kali uraruta ona online aria marutaga mawira mao biashara ugicitwara erega Ngai ndacikunika na thakame ya Jesu Kristo anindithia aria matenda nguona mundu ena kindu umenye haha boririo ni Jezebel niki kirakumakia ni mugundu ucio warega kunengerwo na bothu akakarega gukunengera ni na bothu itago na bothu karega gukunengera mugunda kau ni kaundu kanini weria no nywe kana nuthu athire kurago moye mugunda koguo kwi mundu rakuona ukiendia curtains ati hii nayo ni smart ndio nafungua bells ni hizi kunikaga kwanza utanoka live ugakunika wira ucio na thakame ya Jesu Kristo ona ni tanoka live gakunika na thakame ya Jesu Kristo tondu ingini aria mahakaga ku ario muoyo ena andu igana ona ni hakira andu eri ngoro yake kaigwa uru Ngai arotuteithia muno makiria agakena muno kaigwa YouTube channel yake nira strike ru umieri 3 ndekuhunjiria ku thiini no akariganirwo he gacira kangi
Ngai ahuthagira njira ni nyingi. Ngai ahuthagira. Koguo Ngai atuteithie na tuike wega. Ni tondu ni mutugire ni mutheru na ni mwihokeku. Na ni Ngai munene. Na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtĩĩrwo. Koguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gĩaku ndũkae gwĩtĩkĩra. Wĩ mũthuri ona wona mũrĩ elders a kanitha tie gwĩciria atĩ ithuothe haha tũrĩ akũre. Menyaga nĩkĩo kwaria na nĩkĩo reke wĩtagwo hinga. Nĩguo ngĩanjĩrire hinga ĩno cemanagia na andũ kamathekie na mĩtheko ya hinga. Kabogu anumire nani ngĩikara chonja ngĩgĩa mũtwe. Ndarumirwo ngĩkira nĩguo ndathiĩte ndĩmũgĩtheketie. Niĩ ũngĩnjũria kĩndũ ndihiũa kwĩra mũndũ ĩ kana aca nĩ gũthekathekaga tondũ ndienda kuga henanie. Ndienda kuga aca henanie. Kĩnuma hinga ĩno cemanagia na mũndũ ũthekete mĩtheko ya hinga. Ngĩmenya nĩ kuma rĩrĩa ndoimire sako-inĩ yaku we. Ngamwĩra tu ũguo ndekera. Ndamwĩrire tu ndekera tu. Nĩ ndurithĩtie ngoro yaku ndekera. Ndekera nĩ herete. Ndekera tu tiga kũnegenera makĩria mau. Ndekera. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Tondũ wa ihinda rĩu atũhe niĩ na mwĩroreri wa Theophilus Television na My Connect Television. Kanya kau atuhe thĩinĩ wa kanitha wa online members, Theophilus online members. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tugi waku maigane, wega waku maigane, na ũnene waku maigane. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩhokeku waku na tha ciaku. Ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, ndanenehia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũnene, wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩnenehio. Ndagũtũgĩria mũno, ndakwambararia mũno, ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria thakame yaku igane andũ aku na hinya waku. Tũrekere kũrĩa twanaingĩra sako-inĩ iria itaragũkenia. Tũgekuruhania na andũ arĩa mataragũkenia. Tũrekere twĩhithe na thakame ya Jesũ Kristo. Na ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria 2:5. Ũtwarane na ithuĩ mũrĩithi mwega Thaburi 23. Ũtũrĩithie ngurumo-inĩ cia maĩ marĩa mena ũhurũko. Ũtũnyuithie ithima-inĩ cia maĩ marĩa mena ũhurũko. Ũcoke ũtũrĩithie kũndũ kũrĩa kũrĩ cieni-inĩ iria irũrĩte. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũnene. Na wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka mĩguĩ yothe twerekeirie. Ũratwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Isaia 54. Atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ ritũ kũhotana. Tunangĩre mĩguĩ ĩyo yothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ yothe ĩrerekerio na kũrĩ ithuĩ. Ũru wothe ũrerekerio na kũrĩ ithuĩ. Ũrotũnyitĩra ndamathia, shaitani na mũcukani. Ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Revelation 20 kuma verse 1. Atĩ mũraika waku akĩharũrũka irima-inĩ rĩu rĩtarĩ gĩturi. Akĩnyita mũcukani, shaitani na nowe ndamathia. Akĩmĩoha na mĩnyororo akĩmĩharũrũkia irima-inĩ rĩu. Kũrĩa guothe shaitani aigĩte mĩtego, ũrotũnyitĩra mũharũrũkie marima-inĩ macio. Irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Harĩa hothe tũgũkinya na makinya maitũ kũhetũkĩra kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa Isaia ũratwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku rĩthiaga wĩ mbere itũ. Ũkaragania irima na ithũngũri, twehererie irima ciothe thĩinĩ wa Isaia 45. Ithũngũri ciothe na irima ciothe. Unanga mĩrango yothe ya igera kũrĩa guothe tũrabatara kũgera. Nĩ kiugo gĩaku ugĩte thĩinĩ wa Isaia 45. Ũcoke ũtũhingũrĩre kũrĩa mĩthithũ ĩrĩa mĩega wĩigĩte. Nĩwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya wothe. Ndarathima kanitha waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkaiga na ũndũ wa kinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Numbers chapter 6 kuma verse 24 to 26. Ũhoro wa kĩrathimo. Jehova ũrotũrathima. Mũtũmenyereri tũmenyerere. Mũtũtirĩri gĩthithi tũtirĩre gĩthithi. Ũtũikarage ikuhĩ nĩ ũndũ wa hinya waku na kiugo gĩaku. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno. Nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. No tũire wĩ Ngai nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia na twakwambararia.
wi mutugi muno wi mutheru muno wi munene muno na wi mwihokeku muno ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario na ritwa riaku ritugirio ni tondu wi Ngai na tondu Ngai ni wikite manene kiugo kiraiga thiini wa Job ati we niwe moko maya maku magucagia matu makagucia matata ma mbura ukamarekereria guku thi mari tharuji magatuika mai makaihugia thi ni utuihugeirie tiri witu ni utumite kuria tucimbite marima na mitaro ya kuhanda ugatuma gukinyirwo ni wigo waku urogocwo Ngai mbeu iria tuhandite tumaire icio ikure tugacokia ngatho ni mai tutingihota kurima na mai bururi uyu no indi mai maku nimo turimaga namo tondu maya mangi no tukorwo mari na goro muno no maku nduturihagia no ndu ucio ni twacokia ngatho utwirite tugucokagiria ngatho tugikwiraga ni wega ni tondu wa maundu maria wikite na maria ugwika twenyihia na twakwambararia muno thengio ni ugima wa mwiri urogocwo gaturumika ririri thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 nitukwiritwo he mundu renda kuhonoka nyatwirire ha mwena wa Facebook ni kwenda kuhonoka wi hau ni kwenda kuhonoka ni kwenda gutikindu kiega kiambiririe ke mundu mothe ni gwitigira Ngai ni kwenda kunengera Jehova Ngai muturire wangu ni kwenda kuhonoka ni kwenda gutigana na njira cia waganu uthi na njira yama tamaga kanya niko gaka ihinda ni rio riri unengere Ngai muturire wako ona ithu tutiaciarirwo turi athingu turi njira-ini cia waganu agitweta akiringaringa murango tukiigua nginya maniuro maitu tugisense niwe tukimuhingurira twari aganu kieheria waganu torerwa thiini wa Ezekiel ati nake mundu ria mwaganu agitigana na waganu wake ni gutigana twatiganie na mawaganu eke maundu ma uthingu ni gutura agatura tuturagio ni maundu macio ma uthingu maria mahithe ugeini uyu wake thiini wa kiugo giake githeru we hau na ni ukwenda kuhonoka ni ukwenda kunengera Jehova Ngai muturire wako cokera thutha wa kuuga mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai ndimwihia ndahoya undekere mehia na mawaganu mako thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na niguthera andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene kuma umuthe ni ndahonoka ndoimbura na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo muru wa Ngai niwe mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa Ngai ndagutia ni aya mahonoka ndakwambarania na ndaguthathaiya ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na ndario tugi wa Ngai iguru rio ni ndagucokeria ngatho marithie magitire no mamenyerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen Ngai witu kurathime Ngai witu gwike wega ni tondu wa kanya kau Ngai arikia gutuhe ritwa riake rirogocwo na ritwa riake rirwambarario ngati ya Ngai we wahonoka no ujeririe na thimu yakwa 0721237982 kindu kiega ni gwika follow up mwathani arotuteithia na aturirikane na tuonekanire na ngati ya ritwa ria Ngai Ngai amurathime ni kanya kanyu tuma live kwetukira YouTube channel ya our Archbishop John Githire na Ngai amurathime na nikujitikiria kanya kau gatuho hujerie thiini wa kigongona gia channel yake Ngai amurathime na mwike maundu mega ni to ni mwihokeku tokorwo na ni ndiagite na mwitio mwiyunuro mwitotoro mundu ni anyihagio na njira nyingi koguo ngikorwo Ngai wonete mwitotoro mwitio thiini wako waganu wothe ni njitikirite ndi muhia na ndi mwaganu thambia tu na thakame yaku njokie wega-ini waku koguo wiki no yothe kana nginya mweri wa 6 turikoragwo twi live thiini wa YouTube channel ya our Archbishop John Githire koguo tweto nginya mweri wa 6 tutwaikane nginya mweri wa 6 koguo ona maundu maria mangimoka no rucio ni tukageria guthii na YouTube channel tugoka na ya Bishop na still tukageria guthii newe ngi yakwa iria twa create a backup Ngai amurathime we wahonoka njariria nigetha twaranirie undumire WhatsApp njirenilio koka leo kupitia 0721237982 Ngai akurathime Ngai agwike wega na kuruirire ke tuhoe ni tondu wa ufari Ngai ndagucokeria ngatho ni tondu wa wira waku andu amerutire miri yao ma offer miri yao na mahinda mao na mathaa mao maigwe kiugo ndaria kirathimo iguru riao ndarathima maruta mao marutire miri yao
maruta mahinda mao, maruta thimu ciao, maruta TV ciao, maruta matu mao. Aria ange marathikiria mena to headphones, aria ange mena to earphones, makiigua kiugo giaku. Riri ni iruta ria magegania, ndaria kirathimo iguru riao. Aria ange maruta mbia ciao, ndaria kirathimo iguru riao. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru. Thiini wa ritwa rĩa Mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai akũrũĩrĩre na akũhithe nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma na inyuĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Nĩ ngatho handũ-inĩ ha producer tuma nake nĩ DJ Cafes, nĩwe twĩ nake. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wega wake, wa wega wa Ngai na ũtugi wake. Nake ngakĩmũkava Cafes, nimekufunika kwa damu ya Yesu Kristo pia na wewe nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Nĩ ndacokia ngatho. Tucemanie hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma Bishop kwambia thaa 2 cia ũtukũ kinya thaa 4 mathaa merĩ. Na nĩ ndagwĩtĩra mahoya tugakorwo na monthly prayers. Ũkoragwo mũthenya wa mahoya, ndũkanatĩre. Ũngĩkorwo tigani maũndũ marĩa mangĩ makĩega ndũkanatĩre. Nĩ njiguaga ũru nginya mũndũ akĩnja atĩ njagire gũka tondũ ndiuma na tigiti. Njiguaga ũru mũno. Nĩ njũĩ ingĩ no mekĩre wĩira. Niĩ mũndũ angĩnjĩra ũguo no njage 1000 nĩguo ngwĩraga, no njage 500 no ndingĩaga 200 maku ma tigiti. Na ndũkaga atĩ nĩgetha ũke nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩ. Tu nĩ njũĩ nĩ mwaki tũkoragwo tũkiumanĩrĩria tũgĩtiranĩrĩra mũthenya ũcio. Koguo nĩ ũgoka korwo mũthenya witũ wa mahoya ũgakinya tene, nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magakorwo magĩthamaka mũthenya wa Friday thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Komoko. Nĩ tũgakorwo na our Archbishop, founder wa Theophilus Church, Theophilus TV, niwe Archbishop John Githiri tũgakorwo nake. Na no tũgakorwo na Archbishop Dr. Peter Mugai Marai wa Calvary Temple. Ucio niwe watwamũrire na tũgakorwo twĩ nake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mũtugi na nĩ ndĩmwendete nĩ ũyũ guo mena mam nĩ ndĩmendete. Koguo tũmendete our Archbishop Dr. Peter Mugai Marai. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Anjiũkirie ndĩ kana kanini tũkĩũranwo na makĩũranwo na maimam thutha wa miaka 40 nĩguo twacemanirie nake nĩgetha akorwo agĩka atĩa akĩnyamũra na ngagĩtĩĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgakorwo na mahoya mũthenya ũcio ũgoka. Haya Virginia kwa God will provide tukuje. It's always a blessing. Karibu sana, nĩ ngakena ndamuona. Ngai amũrathime ũkage tene. Tu mũthenya wa mahoya nĩ witũ wa karĩko wa mahoya. Arĩa mokotaga gũka tene tũgĩa na ihinda rĩa kwĩitũrũra. Oguo na tũkona ũhoti wa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai no ũtugi wa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtirĩra kĩgongona-inĩ tondũ wa maruta ũrĩa kwĩragwo. Tũtirĩra kĩgongona-inĩ atĩ nĩgetha rehei. Tũtirĩra kĩgongona-inĩ nĩgetha we ũrĩre. Ngoragwo ngĩetha Ngai, ũkoragwo ũgĩetha Ngai. Na angĩkorwo twanoka na meciria macio na mũbango ũcio Ngai arotũrekera na tũcokie wega-inĩ wa Ngai. Koguo wĩ karibu kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũkoragwo tũrĩ ha Njatha-inĩ. Njatha-inĩ kĩanda wa Marũrũi kana Njatha-inĩ Northern Bypass niho ĩrĩ. Na tũgatĩa rĩtwa rĩa Ngai. Umanĩte na Rwaka ũgoka na Northern Bypass ĩkũigĩre stage-inĩ ya Ngomongo. Kuma hau no ũthiĩ magũrũ kana woe kaboda ũrĩhe 50 ũrĩhwo nginya gate-inĩ ya kanitha. Umanĩte na Ruiru ũgatonya ngari ya gũthiĩ Rwaka ũke ũhetũke Kahawa West nĩ Kahawa West thutha wa Kahawa West ũikũrũkĩte ũgoka ũigĩrwo thĩinĩ wa haha stage Northern Bypass stage-inĩ ĩtagwo ya Ngomongo niho ũkaigĩrwo. Na rĩrĩa waigĩrwo hau no kuoya boda ĩkũrehe kanitha. Ũngĩkorwo wĩna ngari yaku gwĩra ndũkaritũhĩrwo nĩ rũgendo. Ĩra mwanake ũcio wa boda ndongoria ũcoke ũmũrĩhe, ndũkamũtigie ũtamũrĩhĩte. Tũtitunyanaga ũmũrĩhe. Arĩa magakorwo makiumana na Thika Road kana arĩa magakorwo makiumana na Nairobi town. Wĩ Nairobi town ũgatonya ngari number 45
ya Githurai 45 oke wigiro haria Githurai 45 stage okire othi woe ngari cia Ngomoko iyo ikoragwo iraithi tugukira ukaumira Ruisambu wakinya Ruisambu nyingi woe ngari ingi woe boda ungiumira Githurai 45 wakira vara mwena uyu ungi hau Equity ni fegine Equity okuoya ngari cia Jetha-ini Ngomoko igukurehe nginya kanitha-ini na uke kanitha-ini tutungate Ngai waumana na Thika Road athika aria makaumana na Thika ukachukirwo Githurai 45 we ngari hau ukire varavara we ngari hau fegine ya Equity cia guthie Jetha-ini igakurehe ngari cio irehaga andu nginya gate-ini Ngai arathimia na kiacio athuri acio marutaga wira munene maturehagira shirika itu nginya gate-ini kogwo we karibu aria magoro makiumana na Kiambu wauma Kiambu no ukicukire haria Kist woe boda boda gwiciria wirehaga igana ikurehe nginya Jetha-ini makurehaga nginya gate-ini Theophilus Church Jetha-ini agikorwo ti ugo no thirere ya Kihunguro ucukire o haria Kihunguro-ini kuma woe ngari uke kuige Jetha stage ya Ngomoko woe boda kana no walk Ngai amurathime na muike wega ni tondu wa tugi wake na tha ciake ungikorwo wina ngari wire mundu wa boda urie mundu wa boda utongorio na ngikorwo wina ngari ukinyite Ruisambu uke na ngari yaku uke after stage yo ikorwo gatagati-ini ka Zimmerman na gatagati-ini ka 44 Rugi gatagati-ini ka Zimmerman na gatagati-ini ka 44 hani o hari daraca-ini no tanakira he daraca gayanitie Zimmerman na kagayania 44 umite Ruisambu handu hathambagirio ni anake ngari hau ono hau ugaci ukoe ukihura kono guo na ngari yaku kona andu a boda boda utuikanie kiwanja umere ndendo mwadongoria ndware kanitha-ini no tuike kirathimo Ngai amurathime miriga thingi aranjira ngoka tene Ngai akinyie muthenya ucio na tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo Virginia Njoroge ruga hapo stage ya gari za Githurai town kuna mat za Marurui na Ngomongo I saw them juzi haya na dioi hapo stage ya gari za Githurai town atehuye gari ni cia Githurai dika 44 kana ni 45 yeah BS atihe ngari cia guthie Marurui na cia Ngomoko kogo guka uigo stage ni ya Ngomoko na tugakena Ngai amurathime ni ndakena ngahitha muthenya ucio Friday thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa roho mutheru Ngai witũ tuiguira tha tucemanie rucio muthenya wa Thursday Ngai witũ muonekanire amurithie amumenyere koguo na ria ndaga guka tugikira repeat turikagira ya bishop na fata ukaigwa kiugo ni ihinda ria kinya niguo tugwiranaga hana bishop ajira nwahoya digiri ta Jesu damwira amen haya thank you God bless you na ndimwendete thank you ni tondu wa igongona ria Pastor Milka tukahe Ngai ugoci to twamuhoeirio haha amukire ugoci ni gutuma igongona riu rigeme na riagire na Ngai agiuka ariwe na agika maundu manene handu-ini ha Pastor Milka wa Ngui daroga maithenya-ini wa kuria Theophilus Thika kundu gwitagwo Tola daroga maithenya-ini ria kumucokeria ngatho ni aria mamunyitireire aria mokire Ngai aria mamuhoeire Ngai amurathime na Ngai amuike maundu mega handu-ini hake ona handu-ini ha our Archbishop John Githiri ndacokia ngatho ona handu-ini hake ndacokia ngatho kuri Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru ni guka Ngai ni wokire igongona-ini ria Pastor Milka amukira ugoci gitio ni giaku Ngai ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo murathime no muike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona inyuĩ Ngai amurathime tondu ringi ndwahotire guka no no watuhoeire no watunirikanire Ngai akurathime na wike wega tuonane muthenya wa Friday kuria Theophilus Church Jetha-ini guoka tene twambire ihinda ria mahoya na Ngai ni egwika maundu mega ni tondu mutugi na muririkane kanitha wa online ni turugaga cai na tukagura migate na Ngai witu ni mwihokeku muthenya ucio ngendu marire migate 61 koguo Ngai no ekire maundu mega na tukigura iria no tukigura rinini no ritarini tukigura ringi na Ngai witu ni mwega ni riega tukirianira mugate na tukiruganira cai ucio
tuamura gwatuika thakame ya Jesu Kristo gikorwo gikombe kia wendo, gikombe gia thayu, turianagira na tukanyuanira. No ngeigua wi kanitha-ini njarie haha to ndaugire ni kuga wi kanitha-ini kuri andu matangihota gwitiria ng'aragu, especially andu a diabetes, ndangihota guikara nginya thaa iria turikagia igongona. Ungicema uguo umire uguo wone acomwe umwire njitira Pastor Dan oka wira Pastor Dan nderirwo ni Reverend gaikare na ng'aragu kanitha, kwendaga uhe gacai ndukana kiriririe ng'aragu ti njega. Ungigwa na to mundu wa diabetes, ungigwa mundu akira akaigwa atiri ndikurite muci, ungigoka kanitha-ini rucini hindi ya monthly prayers ukuru ndurite, tiga guikara kanitha-ini we muhutu ndungithikiriria kindu. Wokira uguo ukona mutungatiro, unaona Pastor Lucy, unaona Pastor Caro, thiu munyite guoko, unaona Pastor Monica, mwire ndi muhutu nini hei kamugate to ni njui guku ina migate yukaga hwaini ikinya rucio hwaini hei kamugate na gacai hote kuingira kanitha. Ona ungikiria ri githe ndukiigua wega ta Daudi no ndwagiketa Daudi ariria gicoka agithie. Ngai umurathime ndi mwendete. God bless you. Na Daria Zakaria 2 muhari wa 5 gitomukire nyimbo. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukiririirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, thengiũ nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria, tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri na monthly prayers. Muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ate muthenya wa umuthi kuma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtharie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wama wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai.
tukagoca. Na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu. Minyororo ikigathuka, masegera magituika, makiohorwo ni thayu. Onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambiria thinashara cia rucini. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikoinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo.
Ũtatũ-inĩ mũtheri